Gatho Shamanya mwiroreri kunyitanira na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 20 mweri wa 11 no mũthĩ nĩ mũthenya tũkorwo no memerekia wa mwanya tondũ ũmũthĩ ciehanda thaa 7 kana thaa 8 cia mĩaraho nĩguo President William Ruto atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri ĩrĩa yũĩkaine ta State of the Nation Address na ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya President ya gatatũ ĩrĩa gũkorwo akĩrekereria bũrũri kuma rĩrĩa akĩhĩtithio ta President tondũ kũringana na watho o mwaka President nĩ agĩrĩirwo gwĩkinya kũrĩa bunge-inĩ nĩguo gwĩtarĩria nĩ marĩkũ ahotete gũkinyanĩria na oho harĩ ciĩranĩro ciake nĩ irĩkũ ahingĩtie na nĩ irĩkũ arathiĩ na mbere na kũhingia na koguo umemerekia wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrongoreria hihi matanya ma ndũmĩrĩri ĩno nĩ marĩkũ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na nĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na oho tũmũrĩke kũu bunge-inĩ ya bũrũri gĩkũnyita ũgeni nĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate toguo wakorwo gĩtarĩria mwĩroreri witũ nĩ atĩ ũmũthĩ ona ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa studio tũgũkorwo tũkĩrongoreria makĩria maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio na marĩa matanya ma maũndũ marĩa president gũkorwo akĩarĩrĩria ũngĩririkana ĩno toguo wauga nĩ ndũmĩrĩri yake ya gatatũ ya gũkorwo akĩarĩrĩria bũrũri kuma rĩrĩa aingĩrire gĩtĩ-inĩ kĩu kana rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ho na hĩndĩ ĩngĩ nĩ akorirwo akĩranĩra mawĩra kũrĩ arimũ 76 kana 76 waki wa nyũmba cia raithi urigiti wa SHA ĩrĩa andũ marakiuga ndĩraruta wĩra ti niĩ ndakiuga no ĩtũgũkĩigua kũrĩ arĩa megũkorwo makĩaria hihi ũmũthĩ nĩ matanya marĩkũ andũ magĩetereire na ona kũrĩa kaunti-inĩ nĩkĩ kĩu andũ metereire president gũkorwo akĩarĩrĩria kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩcenjia mĩtũrĩre yao kumania na haha agũthiĩ na kabere ririkana no gĩkorwo kĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba itũ nguhĩ ya 2288 mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV kũrĩ kwa YouTube ona Facebook na niĩ ngĩkonyita ũgeni njĩtagwo Ikua wa Boshi na watago ikuwa agĩkorwo akiuga no ũkorwo gĩtwaranĩria na ũhotwĩre ĩwe kũringana nawe na kuma harĩ okĩrĩ maũndũ nĩ makinyanĩirio ta ũrĩa mwagĩkoreirwo merĩirwo ciĩranĩro mwerĩirwo hĩndĩ ya campaign ya kũrora mwaka wa 2022 ciĩranĩro icio nĩ koretwo igĩkinyanĩrio kuma tũra-inĩ no ũkorwo gĩtũtarĩria na makĩria kuona atĩ o toguo tũiganĩ ndũmĩrĩri ya gatatũ na nĩ kuga atĩ thirikari ya President William Ruto ĩtungatĩte makĩria ma mĩaka 3 kuma ithurwo na koguo ĩtigarĩtie thĩ wa mĩaka 2 gukinyanĩria maũndũ marĩa mangĩ ĩtigarĩtie na oho nĩ tũkoretwo tukiona thĩna wa campaign cia tene kũrĩa tuonete andũ amwe makiuga atĩ campaign nĩ cinyitĩte thing'a kũrĩa matũra-inĩ tene mũno koguo tabarĩra nĩ gũkinyanĩrio campaign ici igĩthiaga na mbere na oho kũrĩa nakuo mwena wa mbere kũrĩa kwĩna ithurano nini twakĩigua atĩ mbeca nĩcio irakĩhũthĩrwo kũgũra andũ ti ũkinyanĩria kana ciĩranĩro cia kĩrĩa andũ makũreherwo nĩ mbeca andũ maragĩkorwo magĩkinyanĩrio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ twambe tũmũrĩke marĩa marahanĩka kũrĩa matũra-inĩ Ikua nĩ gũkorwo agĩtwĩra nĩ marĩkũ mareyumĩria mĩena ĩtiganĩte na njĩra nguhĩ gĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ nĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ngonyite ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri na twagũkĩtie akorwo agĩtarĩria twambe tũrore mamwe ma marĩa tũkĩrĩ namo marĩa marakĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thutha wa gũthĩnĩka kwa ihinda iraya aikari a itũra rĩa Kangundo nĩ makenereire gwakwo kwa ndaraca ĩrĩa nyitithanĩtie matũra ma Ndagũrĩti na Ũthĩrũ maugĩte ciana ciao irehokaga thabarĩ ndaya gũthiĩ matũra-inĩ na makĩria rĩrĩa marathiĩ thukuru hamwe na ũritũ wa kwamũkĩra motungata ma mũingĩ itũra ini riu undu uria origite muingi na ukamutiga nduma-ini na ta uria mwandiki witu Wainaina wa Kamũkwa atariria muingi uratanyire na atongoria ao nigetha agukinyaniria gwakwo kwayo
no nere nyitithanĩtie matura ma ũthĩrũ Rũthĩmĩtũ na Ndagũrĩti rũhũthagĩrwo nĩ namba nene ya mũingĩ wa matura maya na rĩrĩa kwaura ndĩgerekaga ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mũingĩ wa Kagondo kuoya ikinya rĩa gwĩthondekera na kũmĩagĩrithia. Ciana ciakwa ndokaga ngacikĩria rũĩ rũrũ nĩgetha cithiĩ cukuru tondũ mbura irarĩ rũĩ rwaihũraga karavati icio cigakunĩkwo nĩ maĩ. Rĩu nĩ ũngĩambindirwo ũkeumagarie mwana waku nĩgetha ũtige wa make sure nĩ akĩra. Ciarĩ aitũ mathomaga kanitha ĩno ĩ haha Orthodox hena PCA ĩ haha ũguo na nĩ marwaria magũrũ na andũ makũrire matingĩhota gũkĩra nĩ marambindagwo magatĩra kanitha. Maugĩte maita maingĩ marohaga thabarĩ cia kũraya kwamũkĩra motungata ma bata ma thirikari arĩ hamwe na ciana ciao gũkinya mathukuru-inĩ ma Rũthĩmĩtũ na Ndagũrĩti ũndũ ũrĩa ũraigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ makiuga ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ iraingĩhĩte makĩria. Nĩ bridge ĩkoragwo ĩgĩtũmĩrwo nĩ ciana makĩria 300 ma cukuru ya Kagira Primary School, Rũthĩmĩtũ Primary School, Rũthĩmĩtũ Girls, Ndagũrĩti High School, Rũthĩmĩtũ Mix na andũ a itũra rĩa Kagondo. Nĩ tondũ maita maingĩ kwana korwo kwĩna incidents cia rape tona tũkarĩpirwo gũkũ gĩthaka-inĩ gĩkĩ na rũĩ-inĩ rũrũ, gũkagĩa na andũ maratunywo indo ciao ta thimũ, mũtumia ndangĩikũrũka na thimũ njĩra-inĩ ĩno nĩ tondũ barabara ndĩrarĩ njega. Kũringana na mũmbunge wa tene wa Ndagũrĩti ya mũhuro Dennis Waweru aratuire itua rĩa kũnyitanĩra na mũingĩ thutha wa kuona kĩgirĩko kĩao akĩmenereria arĩa marĩ ũtongoria-inĩ nĩ kwaga gũkinyĩria mũingĩ motungata ma bata. You know, they have a responsibility of doing some of these things, but we have seen their gaps that are existing and they have disappointed us because they have not been able to do that for the last 8 years. So I've taken upon myself to do it without any delay. I didn't even want to know if they have money or not, but I wanted to ensure that I save lives. Ũnyitanĩri wa mũingĩ wa matura maya hamwe na atongoria nĩguo kinyanĩire gwakwo kwa ndaraca ĩno arĩa mũingĩ ũkĩhoka atĩ thabarĩ iria marohaga cia kũraya rĩu nĩ ikũnyiha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Kagondo Ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ngatho Wainaina wa Kamũkwa. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ atanyĩtwo kũrekereria ndũmĩrĩri ya ũrĩa bũrũri woikaire o ũndũ ũmwe na tabarĩra iria thirikari yake hotete gũkinyanĩria kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kuma rĩrĩa arekereirie ndũmĩrĩri o ta ĩno. Ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ndũmĩrĩri ya gatatũ kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yoire wathani. President ekwaria rĩcikaro-inĩ cia mbunge mathaa-inĩ ma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa andĩki aitũ mekinyĩtie nĩguo gũtũharĩrĩria na gũtũmenyithia marĩa maratanywo. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia cikaro-inĩ cia mbunge tũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mwangi wa Maina na Wanjia wa Mũrĩithi. Ndĩrakĩona Mwangi wĩ cemba, hihi mwena ũcio maũndũ maikaire atĩa? Ngatho cia mwanya ikuwa wa Bashidra kwamũkĩra na njĩra ĩgwete ta ũrĩa warĩkia gũtarĩria twĩ cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa President William Ruto ũmũthĩ aratanywo kwarĩria bũrũri na gũtarĩria ũrĩa bũrũri woikaire, ũrĩa bũrũri ũregariũra, makinya marĩa thirikari yake ikinyũkĩtie kana makinya marĩa atacũkĩtie mĩaka makiria ya 3 kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yacagũrirwo na President William Ruto akioya utongoria. Ino ĩgũkorwo ndũmĩrĩri ya gatatũ, ndũmĩrĩri ya mbere arekereirie mwaka wa 2023, ndũmĩrĩri ya kerĩ akirekereria mwaka mũthiru mweri wa 11, na ino ĩgũkorwo ĩrĩ ndũmĩrĩri ya gatatũ. Na ndũmĩrĩri ĩno President agũkorwo akirekereria kũrĩ bunge ti atĩ nĩ wendi wake kana nĩ wendi wa speaker wa bunge ya kĩbũrũri kana nĩ wendi wa bunge kana nĩ wendi wa speaker wa bunge ya Senate. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ gwathwo athĩtwo nĩ gatiba gĩcunjĩ kĩa 132 nĩkĩo gĩathĩte President o mwaka akarekagĩrĩria ndũmĩrĩri ya ũrĩa bũrũri ũtariĩ na ũrĩa bũrũri ũregariũra. Na ndũmĩrĩri ĩno ndĩgũkorwo tu ĩkĩrekererio kũrĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri magũkorwo manyitanĩte na abunge kana masenators. Koguo President egũkorwo akĩarĩria makiria ya bunge na maseneta 400 gũtarĩria maũndũ matiganĩte. Na koguo ikuwa wa Bashi bũrũri wothe wĩcemba gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathikĩrĩria ũrĩa President akuga, ona gũgĩtuĩka mũingĩ naguo nĩ gũkorwo na marking scheme, ũgagĩkorwo o President auga kaũndũ mũingĩ ũgatika kana nĩguo kana tiguo, arĩrĩrio ndũtariĩ ũrĩa thirikari yake ĩkĩte mũingĩ ũgatika nĩguo kana tiguo, gũgĩkorwo mũingĩ ũkĩmenya ũrĩa bũrũri wao ũregariũra. Na ndagĩka ĩno
twi barabara-inĩ ĩno ya Parliament Road kana barabara ĩrĩa nene yerekagĩra gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge, na barabara ĩno mathaa tũratanya gũkinyiria mathaa ma thaa 7 ũguo mathaa-inĩ ma thaa 6:30 barabara ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩhingwo tondũ harĩa kĩhingo-inĩ gĩa kuingira mbunge-inĩ nĩkuo ngadi ya gĩtĩo ĩrĩa ĩgũkorwo iharĩrĩirio nĩ mbiraru cia Kenya. President nĩ gũkorwo agĩthũrima ngadi ĩyo ya gĩtĩo, arĩkia kũmĩthũrima aingĩre mbunge-inĩ, amũkĩrwo nĩ maspika erĩ, speaker wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula na speaker mũrunawe wa bunge ya Senate Emerson Kingi, na atongoria a bunge, mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri, mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya Senate, mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya kĩbũrũri na bunge-inĩ ya Senate. Koguo atongoria a bunge marikia kumwamukira no kuingira mahoya ma bunge matavanio, na thutha ucio ambĩrĩrie mĩario yake imwe kwa imwe. Na ikuombe no wega ngumenyithia ati ugitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio o wega kona-inĩ ciothe cia bunge, barabara iria ciothe cierekagĩra bunge. Hatwe macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Parliament Road na Harambee Avenue nĩ turona marori ma borithi nĩ maingĩ, tukona na ngari imwe ina marangi ma mbirarũ gutigĩrĩra ati maũndũ mothe nĩ mathiĩ ta ũrĩa gũtanyĩtwo. Nĩ tuonaga rĩrĩa president ararĩria bunge nĩ kũrĩ andũ meyumĩragia gũka kũrehe mateta mao, amwe makaruta gĩcanja mahanini, amwe makaruta ngũĩ hanini, no ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio wega. Tarũ ngari ĩyo wakorwo kĩone kĩoya mũthũngũko ũcio, ĩyo nĩ ngari ya mbirarũ yandĩkĩtwo military police, koguo kwĩna borithi, kwĩna mbirarũ, gutigĩrĩra atĩ mĩbango yothe ya ũgitĩri nĩ mĩgacĩrithie o wega. Na ikuombe citoguo watarĩria mwĩroreri wa Inooro TV, ndigũkorwo ndĩika ngĩkũrehera umemerekia ũyũ, tũgũkorwo na mũruna wakwa haha ũrĩa ũkũrehagĩra maũndũ ma bunge, nĩ ohĩgĩrĩire tabarĩra-inĩ cia bunge maũndũ matiganĩte, etagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Mercy Wadia wa Mũrĩithi, karibu sana. Na hihi ũmũthĩ nĩkĩ tũgũkorwo tũgĩtanya president kwĩra bũrũri? Nĩ wega kuga atĩ Mwangi wa Maina, tukiambĩrĩria kana tugĩtanya gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mũingĩ wĩrĩgĩrĩire gũkorwo ũkĩigua kuma kũrĩ president nĩ makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie kana thirikari yake ya Kenya Kwanza ĩtacũkĩtie mĩaka ĩyo ĩkoretwo thĩinĩ wa wathani. Na korwo no ũririkane Mwangi, nĩ atĩ mwaka ũcio ũrathirire na toguo wagĩkorwo ũgĩtarĩria atĩ nĩ atĩ ti wendi wake gũkorwo agĩũka mbere ya bunge ici cierĩ gũkorwo agĩtarĩria makinya marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩtacũkĩtie, na koguo nĩ watho kana nĩ ũmwe wa mendekithia kana no nginya akorwo agĩtarĩria bũrũri rita rĩmwe kũrĩ mwaka makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie, na koguo mamwe ma maũndũ marĩa mũingĩ ũgĩkĩrĩgĩrĩire gũkorwo president akibutia nĩ maũndũ megiĩ ũgitĩri, maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũrakorirwo tũkĩona kana nĩ tũkoretwo tũkĩigua ndeto ciĩgiĩ kĩgĩna gĩa SHA gĩkĩreta ũndũ wĩgiĩ ũrugarĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri. Angĩ makiuga SHA ĩtĩrarigita andũ, kũrĩ na mathĩna maingĩ bĩte thĩinĩ wa ũrigitani wa SHA, na koguo mamwe macio no mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo kana mũingĩ wĩrĩgĩrĩire gũkorwo ũkĩigua kuma kũrĩ president. Mwaka ũcio ũrathirire Mwangi, nĩ twaiguire president kana ũndũ ũrĩa tugĩta surprise, tũngĩmĩta ta surprise ĩrĩa agĩ-surprise a Kenya nĩ gũteanĩria ngirimiti ĩrĩa yarĩ bo ya Adani ya kĩbaro kĩa ndege kĩa JKIA kĩa mĩaka 25, na koguo thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake ya kĩbũrũri mwaka ũcio wathirire, ndũmĩrĩri ya gũkorwo atĩ kuga atĩ nĩ athikĩrĩirie mũingĩ na akamathikĩrĩria mathĩna mao na mateta mao, na koguo rĩu thirikari nĩ ĩteanĩirie ngirimiti ya kĩbaro kĩa ndege. Ũcio nĩ ũndũ warĩ surprise mwaka ũcio ũrathirire, na koguo ndĩkĩũĩ kana mwaka ũyũ nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩamũkĩra surprise o ĩngĩ kuma kũrĩ we, na nĩguo tũgĩkorwo mbere. Na koguo Mwangi nĩ maũndũ maingĩ mũno a Kenya merĩgĩrĩire gũkorwo makĩigua kuma gwĩ president mũthenya wa ũmũthĩ, kuma maũndũ macio twagĩkorwo twakĩgweta ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi, maũndũ megiĩ
waki wa nyumba cia thogora wa thi na koguo ni maundu maingi muno na ni ukuririkana president ni akoretwo agiteterithia muno uboro wigi waki wa nyumba cia thogora wa thi koguo macio no mamwe ma maundu maria turagitanya muthenya wa umuthi akoro akikimagweta akiuga riu baria bururi ukinyite gukithie na mbere na akenya maundu maria megugikorwo makirigirira. Ikuwa Bashi na mwirori wa Inoro TV ni waigua uria mutangathi witu wa guku bunge ya kibururi wa Ndia Muriithi akorwo agitutwara wega na uguo niguo tugukorwo tugitwarana ngamuikiria mwaro akanjikiria mwaro na tugathie na mbere gukurehera umemerekia uyu uria ugukorwo ugithie na mbere na Ikuwa Bashi ni ngukugweteire ati barabara eno ya Parliament Road kana barabara nene iria yerekagira cikaro-ini cia bunge ni gukorwo ikihingwo ihinda o riothe na ihinda-ini riri reke ngumenyithie barabara iyo ni yarikia kuhingwo na uri orona television-ini yaku kwina maafitha afrithi na hamwe gukiri na maafitha biraru aria marikia kuhinga barabara iyo ya Parliament Road na riu gutire ngari ona iriku kana iriku iretekerio gukira no muingi urathie na maguru na ndarora haria mwena uri ungi wakwa wa motho haria hetagwo Bunge Towers haria kianda wadia ni ndrona magana ma ayuthi NYS witigirira ati ona oni manyita itemi ni mahuthikaga muno gutigirira ni ma control muingi he hindi muingi weyumiragia na njira nene gutigirira ati ni moka ni merorera president ni mona president uria arathie na mbere kana uria ekinyiria uria athurimire ngadio ya gitio na nikio ugiteri ugacirithitio wega gutigirira ati mihang'o eno ni yathie na mbere na Wandia wa Muriithi ni akugwetera mamwe ma maundu maria turatanya ati president ni gukorwa akiaririria ni turamenya thirikari eno ya Kenya Kwanza ikoragwo ikihuthira kindu gitagwo bottom up economic kana bottom up economic transformation agenda na ituge cia beta kana ituge cia thirikari ya Kenya Kwanza ikoragwo ugima wa mwiri iyo metaga UHC ikoragwo waki wa manyumba digital super highway na ona maundu matiganite megie githomo na Wandia wa Muriithi undu mwe tukoretwo tukiona wegie kana maundu maria makoretwo makinegenia kana kurakaria muingi ni maundu matiganite makonainie na marihi ma university maundu matiganite na Ikuwa Bashi korwo tha ici ni urona television-ini yaku ndagika eno ni turona maafitha biraru ni gucora maracora na Wandia wa Muriithi twire turona magicora na cokari niki kiu maracora ibida-ini riri ukiona uguo magicora na coka ni kuonania ati riu ni maje mebaririria makuthoitha kuria tugaga kuthoitha na koguo ibida-ini riri ni mebaririria makianjia rasmi na riu kou ni gugicora uria maragicora uguo urakiona magicora ni kuonania baria kuria biraru ikurugama ni kwanjia banginya ba tondu onao ni magikoragwo na guidelines icio na koguo riu bindi ino magicora uguo ni turakirigirira ati bindi iyo wona yakinya riria president agukorwo akingira president ajia kuingira niguo gukorwo na kuthoitha niguo gukorwo na kuthoitha na koguo biraru riria marathoitha ni magikoragwo onamo na mibango iria magikoragwo mabangite kumagia baria president egukorwo akingirira akiamukiro na ginya riu agikiuria akibeo rutha rwagikorwo akingira koguo ibida-ini riri ni mebaririria otoguo tugukigwetete ni mebaririria ni makianjiriria na koguo riu mieneno yothe barabara ici ciothe ni kuga ni irekereirio biraru ngari ino ndirona mwena wakwa worio Mwangi ni ngari ya Nyambo riu Nyambo nacio ni cianjia kuingira koguo Nyambo ici ni cia kubinga barabara na kuonania ati mundu wothe utari na shughuli cia kuingira thiini wa bunge kana barabara yothe irorete thiini wa bunge ndari na mweke wa gukorwo akibetoka o uguo thiini wa barabara ino tondu barabara ici ni barabara ngitire ni barabara riu mebaririria na kibaro giki no tugitire riu kibaro ni kiarikia kuiyukio ni biraru bas thank you muno Wandia wa Muriithi na Ikuwa Bashi ni we igwira
barabara ĩno rĩu ya Parliament Road ndĩrĩ moko-inĩ ma borithi cia trafiki, barabara ĩno rĩu ĩ moko-inĩ ma mbirarũ, na nginya rĩrĩa president arĩtiriha ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri cikaro-inĩ ici cia mbunge noguo barabara yo ĩrĩrĩkia kũhingũrwo. Na Ikua wa Boshi nĩ tũgũthiĩ na mbere gũtarĩria maũndũ matiganĩte, nĩ tũgũthiĩ na mbere gũthũrima ũrĩa president akinyanĩirie gĩthomo kĩa mũthingi, ũrĩa akinyanĩirie gĩthomo kĩa university, nĩ tũgũthũrima ũrĩa akinyanĩirie ũgima wa mwĩrĩ na mũtaratara wa SHA, nĩ tũgũthũrima ũrĩa akinyanĩirie waki wa nyũmba cia thirikari na aruti a wĩra gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩrĩa marengagwo, nĩ tũgũthũrima ũrĩa akinyanĩirie mathako, ũrĩa akinyanĩirie ku-empower ayuthi kana gũikia ayuthi mbere na ũmbi wa mawĩra macio na maũndũ maingĩ nĩmo tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria o tũgĩtanyaga ndũmĩrĩri ya president wona ciakinya thaa 8:30. Koguo kuma gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge niĩ na mũruna wakwa Wadi wa Mũrĩithi reke tũgũcokerie mwaro ku studio nĩguo mũtwarithie na mbere tabarĩra ya uge waku. Nĩ ngatho mũno Mwangi wa Maina mũrĩ na Wadi wa Mũrĩithi nĩ twamũkĩra na njĩra ĩgwete na yagĩrĩire. Ndiramenya mathaa marĩa mangĩ megũthio mathiĩte ũguo tũgĩkuhĩrĩria kũu thaa 7 ningĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa magĩikarĩte, na toguo wakorwo ũkiuga maingĩ ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya president nĩ maũndũ ta achievements marĩa thirikari ĩkoretwo ĩhingĩtie, challenges mathĩna marĩa makoretwo kuo, na oho no tũgũkorora mahaha gũthiĩ na mbere nĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere koguo kaunti-inĩ citũ onacio kũrĩ ona matanya na makĩria marĩa maumanĩte na ndereti ĩrĩa ĩrarĩho ĩyo ũmũthĩ nĩkĩ tũratanya. Kit ũngĩoya mwaro no twambĩrĩrie ndereti itũ hau tũkĩrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ matanya marĩkũ tũrĩ namo thirikari-inĩ cia kaunti na bũrũri ũrĩ mũgima. Ngatho cia mwanya ikwa nĩ gũtũcereba na njĩra njega, na hau arĩkĩrĩre nĩho tũkuoerera harĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa mũthĩ na njĩra ndikandikĩru kuona tabarĩra ĩno ĩroka mathaa manini mbere ya president akinyĩtie kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri torĩa agĩathĩtwo nĩ gatiba nĩguo gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ya mwaka ũyũ ĩrĩa yũĩkaine ta State of the Nation Address, na tũkĩroraga matanya ma thirikari nene oho no tũgũkorwo tũkĩrora nginyagia kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra matanya nĩ marĩkũ na o tũkĩrora maũndũ na mũkũrĩa thirikari-inĩ cia matũra mahuana atĩa. Na haha nĩho tũkwanjĩrĩra ndereti itũ mwĩroreri mwena ũyũ wa studio nĩ ndĩ na ageni magĩkinyĩtie nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthathaũra ndereti itũ na njĩra ĩgwete, na haha hakuhĩ naniĩ ndĩ na MCA wa kuma kũrĩa Lakeview Ward kũu nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe gwĩtwo Alex Bogwa, na Alex oho nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget kũrĩa mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru, na koguo nĩ agĩtaũkĩtwo nĩ maũndũ macio ma kũnyagia mbeca. Na oho hau hangĩ nĩ tũrĩ na John Gacigiri, nake Gacigiri nĩ mũteti na oho nĩ mũthathaũri wa mwathanĩre na maũndũ makonainie na ũteti. Na tũkwanjĩrĩria nawe haha Alex tũtarĩrie hihi maũndũ kũrĩa Lakeview ona tũtakĩingĩrĩte ndereti itũ maũndũ mahuana atĩa na makĩria kuona wadio yaku nĩ kũmwe kũrĩa andũ magĩkorirwo magĩthamio nĩ ũndũ wa mũihũro ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana wa Lake Victoria, Lake Naivasha maũndũ mahuana atĩa? Thank you mũno. Wa mbere njokerie Inoro ngatho gũtũhe kahinda gaka tũke twaranĩrie na ngeithi aikari othe ya Lakeview, na njokerie aikari ya Naivasha ngatho arĩa mara accommodate kana arĩa marathi na mbere ku accommodate arĩa ma displaced nĩ maĩ kũrĩa Kĩhoto. Njuge mwena wa Kĩhoto gũtihana wega mũno tondũ andũ aingĩ more than 20,000 makiria ma andũ 20,000 nĩ mathamĩtio nĩ maĩ ma iria rĩa Naivasha. Koguo njuge arĩa marama accommodate harĩa marĩ nĩ macokerie ngatho mũno. Disaster ĩgakorwo kuma January tondũ ũngĩrora ciana iria cirathamio kuma kũrĩa ũguo cukuru no mwaka cigacenjia nyingĩ. Koguo njuge kwĩna difficulties na hoye landlords arĩa marongerera maybe rent matige kuongerera at the moment makona that human aspect ya gũkorwo atĩ nĩ mekũ accommodate andũ acio a Kĩhoto. Na njuge thirikari nene hatirĩ ũndũ ĩtũteithĩtie naguo so far, tũtirĩ tũrona ũteithio no ũmwe tondũ ndĩreciria at the moment thirikari nene yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgũra mũgũnda handũ hangĩ ĩrute andũ aya haha ĩmatware harĩa magũkorwo me safe tondũ no mamanengere title deeds. Title deeds cikũrĩa Kĩhoto nĩ very genuine na njuge tondũ ciana no thirikari ya manengerire imanengere handũ hangi niguo makorwo magĩikara wega. Yes. Na koguo renda kuga ukinyiria thaa ici gũtirĩ makinya monete thirikari ĩgĩtacũkia gũteithĩrĩria andũ aya? No data ciroywo tondũ ũrĩa ũgeretie gũtũteithia nĩ Governor Susan nĩ atũhete marori ma gũthamia andũ
na on hau ni turathamia aria matare na hoti fiu kugo no juge kongore kwake no thirikari nene the aspect ile yagire kuingira na yotha icio guo ni ko displace aria mena genuine title deeds kuria kihoto tondu magire title mundu ni mukuru akora mundu na miaka 82 ari mwarimu ari mwana jeshi ari forithi age save all the savings yake cia maisha agithondeka kindu no tha icio guo ni displace ni mai ire hari aguraga mugundo ucio akimenyaga atiriri ni very genuine koguo no juge thirikari nene eigirire gatagati na etuteithiririe mwena wa kihoto. Thengio nitaigua maria marahanika kihoto na riu tukiroraga umwe president ni atanyitwo kurekereria ndumiriri we kuringana nawe ni mari kwa andu na makiria mwena ucio umite ni mari kwa andu maratanya kuma kuri ndumiriri ya president na makiri ihinda-ini riri thogora wa muturire urerikana uthiite na mbere na kuongerereka. Njuge ndumiriri ya mbere iri andu megukoro mathikiririe muno ni ya kuma mwena wa rigitani kana health tondu ngirora SHA area president nato nengerire universal health care ida president nato nengerire at times nirakorwo ndiraruta wira uria yagire gukorwo ikiruta wira nirakeo comparison muno na NHIF area andu marauga niki yacenjire tukinengerwo kindu gitararuta wira urakora inpatients na outpatients hena difficulty to wathi thibitari na ume hatire undu SHA guteithiriria irhari NHIF ni yateithagiriria juge iyo niyo agenda ya mbere iria Kenyans megukoro magithikiriria muno tondu hau niho mwananchi wa kawaida aratwarwo thi muno no uririkane ngina hindi ino ya Betty Bayo ati ngina nikuracangwo niguo muinito ucio athia ateithiririo na nirona mundu ucio ni mundu urejiwezete ungi compare na mwananchi ure wa the haria fiuri no ne ruo ruria mwananchi aragerera at the moment kugo healthcare na to Kenya peke yake around the world healthcare ni kindu kimwe tuko tugithikiriria muno na nie niguko ngithikiriria muno na o hau tuthikiririe kana ni ko devolve healthfully turukoraga counties ni ciraga bol muno kana ni cira struggle muno gukorwo na functioning health tero na Ikuru ni ukora county na Ikutu na thifitata PGH turahudumia andu kuma all the way from Bomet, Kericho, Nyandarua, Laikipia to niyo nene that area niyo ina cancer center area nene no rakora atiriri the help ile rauma kuma thirikari nene to the county ri tutirona kugo budget ile tuthomaga ta Naikuru ri ndiratumiro ni andu ana Naikuru peke yake iratumiro nationally no ugakora atiriri besha nyingi cia health ri bado cirio at the ministry level at the national level tukauga hau ni tukoda turoro o hau ni kuri na migomo maingi muno ya madagitari, nurses na clinical officers iyo ni agenda ya andu aigi megukoro magithikiriria muno o hau tugeti agenda ya housing nayo ni agenda igukoro igithikiririo muno tondu nie ne dinagio besha na gitinio besha o ni mwaka wako wa gatatu utinio besha ga benefit raku koguo ino ni kindu kiria andu megukoro magithikiriria muno nigukorwo na ninge muthikiriria uhoro wa Museveni araugire ne uka ku idea no she ne yake koguo ningwenda guthikiriria atiriri ni joka kana ti joka tondu hatire hindi munene wa bururi hena muthenya mwana wa Museveni augite no igire Nairobi na 2 weeks kana 2 hours fafa ona ke nioka ni auga Indian Ocean ni yake ko ni araiharaihia kuma Nairobi nya kinya Mombasa ndio atiriri ni joke kana no siasa cirathi na mbere koguo iyo no ningwenda guthike tondu hindi ya Kenyatta riria Idi Amin augite gukinya Naivasha Kenyatta ni amukomirie na akimwira agerie no tha istorona the reply ya mundu aranengerwo ri ndeiganite gukorwa agicokeria uguo. Aya thengio muno Alex na gacingire riu tuguka kuri we no twanjirire na gutwira na mbere ya tukirorete generally no twire andu ethi ni mariku maratanya na makiria kuona ati wewe mundu mwithi na oho ni wehigereire maundu megie uteti na mwathanire na makiria kuona ni gukoretwo na andu ethi mareyumiria kuga ati ni mekirirwo mawira nja wa bururi no tha icurage kora thutha wa kahinda matire mathie mawira macio no matinagio besa imwe ni mariku andu ethi mareterera muthenya wa umuthi. Thank you Kate. Wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa kunjita mucio wa Inoro nigetha tukaraniria. Wa keri ni kwenda gucokeria ngatho
andu agwitu kuria Njoro tondu tukiumite na Ikuru hamwe na Mheshimiwa Alex na njuge ngemi ciumaga na mucii na wega umaga na mucii oguo Njoro turiega na gutuika ugitiri ni uthiite na mbere na guthukanga tondu tariu ni turari na kana karoragirwo na njira ya kungeo haria Sunrise na ni thoni nene muno tondu ni rita ria kana ria kuona mundu oragitwo na njira teyo hau Njoro Kenyatta Sunrise Bugoti rita ria kana ihinda-ini rigana atia within mieri iri tukoretwo riu ona by the way ni mundu one of the aunt ni wa dia bwana Alex na ni uhoro muritu muno tondu riu kana kautura kahurukirie Jumatatu haria Njoro Gaburi na ni uhoro wina kieha kiingi muno na ni ndu oguo ni turageria guthie na mbere na gucokeria ngatho Inoro tondu riria maundu mau mekika ni tuonaga mundu anyuitagwo Robert agiuka kuria na agakabandeto icio koguo ni turenda tukuria honge cio gitiri especially OCS wa Njoro agerie na kurora muno na OCS na DCC mageri kurora tondu andu ana mioyo ya andu ana ti undu wa itheru uguo no turathie na mbere wega na no turathie na mbere na kuria andu aitu metikire tuke hamwe na niguo turaugire tugakorwo na kiungano kinene muno gitongoretio ni Grace Koikai kuria Njoro Grace Link kanitha-ini ucio nigetha tucokerie Ngai ngatho na tuhoe tondu riu ugitiri ni urite muno njoke kuri tabarira itu ya kumenya na gweterera kiria mutongoria wa bururi ekuga njuge ni kuri maundu mena magigi muno marekeka thiini wa bururi witu wa Kenya undu wa mbere ni undu wa githomo na otoria tureonera uria policies nyingi cira introduce cia githomo na fees igatuika ona ni kongerereka na 9,000 na magana mana igikinyiria ni January uhoro ucio wina kieha muno kuona ati githomo riu haria kiri no uthake na maundu maria mangi no riu githomo ni kuonania drop out ya ciana kana ciari aria mekuremwo gutwara ciana ciao secondary school especially day school ciongereirwo 9,000 from 4,000 marihaga cia irio cigatuika ni 10,000 murigo ucio ni guturemera muno na riu ni rona githomo ni kindu gia keri kuma kwi health koguo ni turenda mutongoria wa bururi oke ari uhoro wa githomo na njira igwete na ataririe wega muno ni tondu ciana citu na aciari aria njui especially ni aciari aria njui aingi a Njoro ona ithu turi ona ciana icio cia secondary tuteithagia na iria tuthomithagia cia guteithia andu aria matehotete itura-ini riu ria Njoro koguo no tukamaka tondu tariu ni ndina ciana 14 iria nyitagirira cia Njoro ni ndirambiriria kumaka ngeuria fees iyo yothe ni ngahota tondu menyerete kuriha 4,000 6,000 uguo riu cikinyite 10,000 10,000 muciari ucio ni kuhinyiririka muno koguo kiu ni kindu kia mbere kiria tutanyite mutongoria wa bururi ni kurora na tuga propose o turio haha tondu ni turamenya o hari ari ni arethikiriria na ni arerorera Inoro kana andu ake tukauga atiriri mabasari maya mothe maheagwo ukaheo MCA basari ukahe MP basari ukahe governor basari president agakorwo na basari icio ciothe ciikirwo hamwe tucokerio githomo gitu toria githomo kiari hindi ya Kenyatta na hindi ya Mutigaire Gibaki koguo ni wega muno turorerwo githomo gitige guthakwo nakio kia university ni arathakire nakio na riu ara succeed guthaka nakio wega riu ningi ni ingirira kia basic na kuona ati mwana ndangihota guthie secondary school guguthie uguo ukore ningirira primary na ningirira nathari na tutigukena ni undu wa maundu ta mau koguo icio ni mamwe ma maundu maria turatanya mutongoria wa bururi ni ekwaria haya na niguo tuthie kuri ikua no ndarire na njira ngui hihi ndumiriri ici ni ikoragwo no guni tondu ni last year ni tonje president ni agithire na akiaria na o mwaka oni aragicoka kuu ringi ndumiriri ici ni ikoragwo no guni kuri muingi ndumiriri cia president history no guni tondu kindu kia mbere andu ni matete mwihoko na njira nene muno na president wa bururi uyu witu wa Kenya wa mbere matete mwihoko ni tondu ni mundu mwega muno na kwaria na aragia wega muno ungimuthikiriria Ruto ni ukumuhe nginya mwana tondu atua kukwariria atua guguthaitha atwaragiria wega muno tukona ni mafiu Kenya yitu ni yakinya tari umuthi guka na tumaheni twina cama tuthaitwo wega tumaheni twega agagutariria uria guthondeka tari ni erega gutwira ati wathie thibitari wetio ciringi 1 ugathie ugatwara ndagitari borithi ciuari
no tware ndagitari borithi riu mundu uria we haria Njoro dispensary ri athie etio igana rimwe ria kandi riria metagio kana ciringi 50 kana magana meri maguthima pressure acoke auge ndathie borithi ku report ni ona tuma undu tu riu ni undu oguo andu ni matete mwihoko muno na president witu. Number 2 he kindu kirathakirwo gitagwo sovereignty ya a nation. Tariu nie ni ngenagira muno ni gukorwo ndi mu Kenya na niturathie tukona maundu magikika ma magigi. Turonire mwanake witu akiuragirwo haria Tanzania ni Samia akoragwo na Mudavadi etwo ira thiini wa bunge arokire kuga ati countries icio Tanzania, Uganda na iria citurigiciteirie ati ni friendly countries. They cannot be friendly countries na ciana citu ciroragwo nginya mwiri. Thirikari ya Kenya ni iremetwo gutugirira mwiri ucio iturehere guko. Koguo maundu ta mau nimo maratuma Kenya twambiririe kuiguaga tukimaka. Number 2 juge Uganda tutishitwo riu maita meri ni Museveni na aratutisha na tukambiriria kumaka. No ngiririkana US ni kurokite uguo muno hindi iria kurari na Biden president na hindi iria Trump arokire araugire atiriri turoka gucokia greatness ya US. So ona ithuĩ Kenya riu haria hakinyite ni turenda mundu guka gutucokeria sovereignty itu nigetha twita wananchi tugakenagira. No na wija wina ciana cia kuja wina arata kuja ya Kenya ni ukaiguaga mena thayo na ni agitire. Thengio gacindi Alex kiurio kiu na ndaika nini gututhie hari ikua na ndumiriri no ya president ni kindu kiri gatiba-ini ni ri uguni kuri muingi. Juge president wa mbere ni atete ndumiriri kuri andu kana mwihoko andu ni matete mwihoko. No ngirora country ingikoro ira reason with disparity kana despair iria tuhete at the moment guciria andu matikuona na ndumiriri ona uri agire gukore kioyu. Njuge at the moment tariu tha ici uguo ni ndona taarifa ati twina atumia mahingiritwo kuria Qatar na marako maja agi marahuru ati tondu matio ngina gutumira machine cia kuhura nguo na mundu ucio arutwo gicagi ndari atumira ngina machine teyo na omuthi ugimuthikiriria kuga atiriri ni turatuma andu angi na kugu uguo mateithi hana ha kana ni tura export labor kuma bururi-ini. Yuge maundu maya ni maratukera muno no kona bururi witu hana atia. Hena kesi ya gweto ino ya Tanzania ati a Kenyans ni moragwo Tanzania. Actually gukorwo gwi mu Kenya within East African region lacho go ni ta crime at the moment. Tutingikorwo turatwito ta criminals ni thirikari ciaja na munene wa bururi uyu ri uria wogire gatiba akiuga ni gutu protect ri na kazo twita ta another burden na detweno irathi na mbere East Africa ni kwende discusswo deeply. Tanzania ni muroni ri kora hanikire, Uganda ikoragwo tari ithako thaici uguo Kenyans ri last year no abductions ira cirari Kenya na ngina ikuo ira cirari Kenya. Deteno ni agiru amiariririe na amiariririe na utauku tondu tutirona mwihoko ikoro the same script over and over. Jodi atiriri matha mara turari uhoro wa fataraitha ri na mbembere cia koragio kuria gorana koraru ri ciathire ku tondu tuonagio mbembe ni ciamera ni ciakinya handu all of a sudden muthenya wa kugetha ri kaistagethagwo kana mbembe cio citikuraga over 2 years tuonagio mbembe ni cikihandwo na maundu maya mangi. Koguo president yakwenda arise to the occasion ati ndumiriri yake ikorwo augo ndu ni aramanisho undu ucio auga tondu thaicio many Kenyans matirehoka uguo. Turari twambiririe barabara ino ya Rironi Mau Summit twari twambirie mweri wa 8 tukiro mweri wa 11 tena thaici turerwo December kuma December tena turemwe mahinda mangi maroka. Njuri atiriri kai tutangikorwo na a president augo ndu ni auga tondu hatire competition enayo at the moment niwe president wa the Republic of Kenya tutire na president yogi at the moment na ngikorwo tutikwihoka ciugo iria araugo umuthiri ta Kenyans tugukorwo tugethi mwena uriku. Thank you mwirore na thank you Alex na gacokeria ngatho eroreri othe murathi na mbere gutwandikira ndumiriri ni nyingi no tuguthi na mbere kurumandira national. Ndona Esther Kimani urauga nisalimie Muhesh Alex mwambie ni huro kwa ndida agitamuka wega ihinda-ini riri ni tuthie mwena uria ungi kwiri ikua nake agikorwo agitutariria mari na mugeni uriku.
ngatho Kate ni twamuthikiriria na twamuigua wega na ndi kana hihi andu acio na Ikuru marakiona ta Museveni akwambiriria mwena ucio to ni kugukuhindikio kana mheshimiwa forum mwena nake akirio na ndomereri teyo agunyitio genio ringi mwiroreri nigetha tukorwo tugithie na mbere nigetha turore maria turayariria mheshimiwa forum ni wikite wega muno ni guka guku na wendi gwicirio kiri na guoya gikuyu iri okuraihu no Uganda no tukirora matanya ma president na constituency yanyu ni ratarwa imwe ya constituency iria ithiite na mbere muno matanya maku ni mariku no kiringithanie ciiraniro iria president eranire hindi ya mwaka wa 2024 kwina maria ahingitie na hihi ungimahe gicunji kiriku hari percentage thank you kuwa ona ni undu wa gukijita guku Inoro nyambe ngeithie mwiroreri wa Inoro TV na gicokeria andu akikui ward gatho ona ni undu wa gukihe wira ndimatungate kuria county assembly ya Kiambu wajuria kiuria straight uhoro wa wajuria ciuri igire kia mbere wajuria matanya makwa uria president ekugana kana ahingitie ciiraniro ciiraniro gwiciria ona heshimiwa yatukire nao rimwe ni wiranagira no ni undu wa dynamics ingeikaga gukinyanira uguo na ciake tinginyaniru igana kwa igana gwiciria no ndicihire per sector taru sector ya bara gwiciria yari kindu kimwe a emphasizete muno na ona heshimiwa ya gwiciria makiinuka na Ikuru ni magera haha Gitaru na interchange yo ni tweritwo ni kureka alithizia dikire yarika no ru ni thiete muno wega tuga mgala muwe lakini haki umpe ni thiete na mbere wega to ona ni hoda kigera na ni eranire uhoro wa Ngong Road ngirora Ngong Road haha Dagoretti kona ni ukuona ni thiete na mbere muno uguo ona percentage gimo ona scale of 4 out of 10 uguo ni 40% in terms of infrastructure u complete project iria ciambiriirie heno horo taru wa sports stadiums ni araire njige Taranta ni ragithi na mbere oha Ngong Road but on a scale of 10 again igimo ithatu kuma he 10 uguo ni 30%. Ohoro wa health ni kirege expect joki kiuria kia kirege expect ya address umuthi issue ya youth unemployment to dikwera gucokera ria heshimwa muiga ohoro wa youth unemployment Kenya ni uthiite iguru muno cost of living ni thiete iguru muno issue ni issues igi expect address no horo wa corruption unemployment ni undu wa gukorwo magoti ni maingihite muno especially manufacturing sector gucia tukiingira to ndagithurwo na kiama kia UDA ni twigaga ati affordable houses ni gu create mawira but that has not been realized tondu youth ingi aria makigraduated tondu ni tura produce a lot of graduates ugakora matiratuika absorbed into formal employment kana magatuika empowered niguo ma create their own employment uguo my expectation atene kwa address issue ya the manufacturing sector aranirie na Kenya Association of Manufacturers aheane model ya uria mekwaranirie niguo mahote gu create mawira kuri ma youth aria mara graduate kuma ma university na ma vocational training nego expect address issue ya health ni tondu tau ne joe ni akoretwa kinegena ati county ya Kiambu na Nairobi ni ciregete gusaina memorandum ya uhoro wa leasing of equipment mathibitari-ini issue yo ni affect health at the county level na mheshimiwa ndaigua gweta akiuga health yetweke fully devolved digo kienda gucokera hau no ni go expect president I explain wega universal health care bottlenecks iria ci hori thirikari yake irabanga atia guci address ni tondu taru digitization niguo sha irute wira ni turabatara uko twe fully digitized kwi mathibitari maitu meishagine matari na internet connectivity uguo andu ni mara struggle ku register for sha ni tura expect atwire forma uria egugika kuguo ikua mau ni maundu mamwe ma maria ndira expect address or health employment na corruption tondu na corruption ni agenda gwiciria gwetagwo na every administration hena kindu gitagwo state of economy na national debt yes na hindi iyo ingi national debt itu ya arorete 11 trillion yes maundu maigi mainie na ngombo namo oreterera atia na tungirora maya ma ngombo na ithu twathinya kuria county-ini wakora kuri ona ngombo iria mwakombire andu citakirihitwo aria magi provided services thini wa counties gwiciria icio ni ciuria igire kimwe nyambie na kiu kia muico kia pending bills ni tondu kuri andu ingi muno ma county mothe Kenya na thirikari nene ahuri biashara a Kenya ma supply thirikari na indo kana magiaka mabara matire mariho icio yo ni agirirwo tugaga verbally tukoiga ati agirwo iko the first charge but kiuria ni andu igana ma implement age oyo ni tura expect address ohoro wa gukomba
debt itu ta bururi ni thiete iguru muno na president ni akoretwo last year ni igaga ati ni mareducete gukomba no twathi nyingi twathikiriria twarora the documented evidence wakora turathi na mbere gukomba makiria na tondu thirikari tha ici nera raise mbeca through housing ni tukirenga revenues ya housing uwena liquidity yao is on to expect that the next 2 financial years ni ko reduce borrowing ko issue yo ni agirwo kome address ni tondu ona ciana citu irite rejiare ikire na thire kuringana na mbeca iria tu Kenya igikombete ni ukuhutitio horo wa cost of living muturire gukorwo iguru tungirora kindu ta urimi agriculture ni umwe wa devolved functions thĩinĩ wa county ta county mureterera ki niguo gukora ni tugu subsidize food prices ni tugukorwo tukirora kindu ta fertilizer ni undu wa arimi hihi mwina matanya mariku gwakinya ni urimi gucia president ni oigite ati ni mego subsidize fertilizer na makihingura thito every in several sub counties across the country no kaundu kau atikoretwo ke very effective tondu igite farmers register niguo mundu amenyeke ena acreage iriku na amenyeke kuria gikigiraga fertilizer no uira wa mani ati kaundu kau ti effective na cio county tondu agriculture ni devolved gwiciria o riu ni ithue the respective county na ikurudi uria mekaga tagwito Kiambu ni tukiheanaga fertilizer no itiheanagwo effectively na nie njugaga uguo ni tondu governor ndaheanaga kurigana uria yagirire so uria expect president yeke ni atwire ni mikakati iri kwigikirwo niguo every sub county ikona thito tondu county andu ingi magaga gukinyirwo ni fertilizer ni gukoma maragira kuraihu matumagirwo message na thimu ni national government makerwo gira fertilizer no atara cost ya kugira fertilizer kuria rerwagire werwagire fertilizer athika wakiona kaba mbeca ici ukigure o rimwe tondu cost overheads ni irathi iguru muno uguo ni tuko expect atwire ni mikakati iriku egwikira kuhakikisha every DCC at the sub county level ena thito jiganu ya gusavu ward oko sub county na ward 5 ati o ward ikaskedwa down to the ward so devolution yari ya kurehe services closer to the people na nikiwa girigasha kana urimi watuikaga devolved niguo mundu uria wi haria mashinani akahota gukinyirwo ni services icio uguo ni agigwa twire ni ati areka niguo to improve food security no horo wa irrigation water pans na dams iria giakagwo ni agigwa twire equity ya distribution ya dams icio across the country especially kuria gukire na urimi tukeri horo wa girigasha tutingitiga horo wa kindu gitagwo food supply chain na ringi gukorwo kwina kindu gitagwo exploitation kuma kuri arimi broker maundu ta mau gutigirira murimi ni aragunika kwagirire gukorwo gugikwate na matanya hihi ni mariku guciria Kenya ni tukoragwo na ta horo wa serious national serious board ni twagirwo tweherie mabroker ma indo ta bebe na mabroka ma micere tondu arimi itu takirenyaga na Mwea ni mathiaga ni ukoraga mucere witu ni uraga market tondu ni tura import micere kuma Pakistan na kuria kungi uhoro wa bebe ugaikorwo raigua kukiri andu well connected thirikari-ini tini maragira bebe Zambia na kuria kungi agitwiragwo mena eka magana Zambia na niyo mararehe bebe uguo arimi aitu aria mararima in large scale makaga gutuika protected kera tungi expect president yeke ni kuheana policy kana guideline ya the minimum of imports kuringana na tondu ngai ni atuteithite kuma ria twathurwo 2022 tukoretwo na mbura gutire kwagia ngaragu uguo andu ni marimite uguo ni twagwo go cap imports na to set prices minimum prices iria andu mariendagia bebe kana iria national cereals board iriguragira arimi aitu bebe gwiciria ona kahua na macani gwiciria ndeto yo ni ikoretwo ikiariririo muno kwaja kahua na macani gicigo giki gitu kia Mount Kenya iyo ni issue very pertinent na ni yagirirwo agwete kana explain yoige mikakati iria moving forward the next financial year uria egwika niguo go protect arimi aitu ni ngatho muno mheshimiwa Foro ni ndiramenya mheshimiwa Fio ni Fio egukuna ni ukona ake agitwira to Nairobi matirimaga kiria makoragwo magika no mbere ya tuthiete gwi Fio na Fio reke twambe tuthi kuria county-ini ya Moro tunyitane na mwandiki witu Joakim nigetha nake atuhe uge wa matanya maria muikari wa Moro akiri namo Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria matanya ma Akenya ndũmĩrĩri-inĩ ya president ĩrĩa egũkorwo agĩkĩrekereria mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaranĩria na aikari a gũkũ Moro nĩgetha tũkĩigue hihi nĩkĩ magĩtanyĩte itegũte mahinda korwo gĩkuhĩrĩria tu twĩre marĩtwa maku na hihi we ũtanyĩte kĩ ũmũthĩ president akĩarĩria bũrũri
Twanjie na marĩtwa. Hamarĩtwa njĩtagwo Susan Ndung'u kuma Moro, ndĩ mũikari wa Moro na ndĩ mũrĩmi wa thĩ. Kũringana na matanya marĩa ndĩratanya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ president agĩthiĩ kwaria nĩ ekwaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa matanya marĩa twĩrĩire na marĩa augĩte nĩ ekũhingia nĩ egũtũhingĩria nĩ tondũ thaa ici economy ĩ thĩ biũ tondũ thaa icio na nginya tũrageria ona ciringi ndũrainũkia rĩu ũrathũkũma ũkoyaga mbia ciothe nĩ kũrĩa tondũ ona nginya citiraigana. Nĩ akorirwo agĩgĩtwĩrĩra nĩ bottom up. Inyuĩ nĩ mũiguĩte bottom up? Acio na tũtimĩonete tondũ thaa icio na nĩ gũcoka tũcokete thĩ biũ twĩ zero. Thaa icio na hatirĩ kĩndũ tũrathũkũma tũkona tondũ nginya ona cukuru nĩ tũremirwo kũrĩha nĩguo na ciana citũ tũrarigwo kana cigũtuĩka chokora kana cigũtuĩka atĩa tondũ gũtirĩ ũndũ tũrona tũgĩteithĩka ona ũmwe. Nĩ ngatho. Reke nyitanĩre na mũikari ũngĩ kuhĩrĩria tu ũrĩ ta mũhũri wa biacara gũkũ taũni-inĩ ya Moro tũtarĩrie hihi matanya manyu mũrĩ ta ahũri a biacara nĩ marĩkũ? Marĩtwa makwa nĩ Charles Mariũko wa Mũraya mwene gĩtwa wa Moro Business Owners. Ũndũ ũmwe wa mbere ũrĩa bũrũri ũyũ ũtariĩ ihinda rĩrĩ ithuĩ ta ahũri a biacara nĩ tuonete utiganu munene muno na muno gukorwo ati magoti me iguru muno na uria tungenda president agikorwo agika ni agerie kunyihanyihia magoti ma bururi uyu niguo na nginya ciringi ya dola na ciringi tu yajie gucoka na thi tondu ihinda riri turihatiririe na riria urenda wina indo stoko no gutiri faida urona the margin ya faida ni nini muno na ningi ungirora bururi uria utarie ona taitura riri turi ya Moro tuhinyirikiire muno tondu andu matire nginya na mbia cia kugura ona biashara nyingi ni kuingura hingo. Nigatho mwirore wa Inoro TV ucio ni uge wa aikari aguko mwena wa Moro na ni magitariria matanya mao na maria mangikienda ona president akorwo akiereriria ni undu wa mahinda ndire no ndungi nguongerera nguhundura na studio kuma guku tauni-ini ya Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngatho Joel Kimani wa Njuguna na itwakigwa uge wa muikari na nitwakigwa matanya make ni mariko hihi tukihoke gwikinya mathaini ma thaa 8 na nthuriria president ukorwa akiariria bururi ni agwikorwa akiariria mamwe ma macio muikari aragitanya na muheshimiwa tukwaragia uhoro ukigimainie na maundu ma urimi na tukiaria uhoro wa maundu ma urimi Nairobi mutiri magatwakiuga muheshimiwa wa Nairobi nake akiri guku fiu ni agutwira matanya make ni mariko na akirora ndumiriri iria president yarekereirie mwaka wa 2024 na maria akiri namo muthi hihi percentage yo muhete riku ya mariera niire na maria hingitie na mwerekerani uriku matanya maku ni mariku? Okay. No wega uguo akiuga Nairobi gutire magwo no njuge gutire magwo na gikiro kinene uria kuri magwo kuria kungi kundu gwitwo ruthimitu ni kuri magwo muno na harwai na kuri andu makoragwo makirima no irio cio nyingi cia kirimo ikirehagwo Nairobi koguo hau no hakoragwo na itemi ria kumenya irio icio iragikurio na njira iriku koguo urimi uyu uri okuo Nairobi no ti na gikiro kinene to gutikire na migunda iyo horo ucio ungi ni gukorwo ni tondu wa ndumiriri ukurutwo ni mugatheti president igi uria bururi ukihana na no ikoragwo kamuhari-ini ka mbere kana muhari-ini wa mbere agitongoria national executive na wira wa munene ukoragwo uri gukinyia mitaratara ya uthii wa na mbere kuria matura-ini koguo no wega agiture ni maundu mari kwa akoretwo akihingia na no wega agitwire ona maundu mari ahingitie na ni turamona kiringithania na ndumiriri enge iria arutite mwaka wa 2024 tondu ndumiriri ino ikiheanagwo oro mwaka kuri ona maundu maigite ni magukinyaniria tohoro ucio kugwetaga uhoro wa ngombo tuge ngombo ni ithinikanitie bururi na njira nene muno na ti ngombo cigikirwo cikioetwo thiini wa wathani uyu iria nyingi ona gutuika ona no makioete ngombo na njuge ati ucio ni undu wagirirwo gwikirirwo muno nigetha tutigekirwo ikiro-ini cia mabururi maria maremetwo kuriha ngombo kwi bengi ya gibururi na mabururi matiganite to tugikinya hau na ciringi itu no ikorwo ikihotoma muno ni tondu wa dola ni ngwiciria undu uria ingirahira ni uhoro wa gukorwo ati ni mageretie muno kuona dola ati ndikoretwo ikiambata ndiu ni majikire ku makoretwo makihuthira no hau ni mageretie muno na njira nene niguo miaka iri igukinyanira
koguo no tugietereire kukirwo manyumba makinyitie ku makurikia manyumba ri mitaratara iria thogokete ta ya githomo ni kuririkana na arutani ya university makoretwo mari micii na ciana igate mahinda no ndeto yo ngi ni uhoro wa urimi na hako no jetereire muno agitwire uhoro wa mititu ru ntronie mitu ni rahingurirwo uhoro wa gutemwo miti na no turacokire tukiuga ati ni mauguo president reigaga uhoro wa mbura na urimi tutigikorwo bururi wina irio kana urimi ukinyaneire korwo twarora tumbura gukorwo ati no mahote kwenja mai na guthondeka dam cia irio ucio ni undu gukorwo ukihutia Wanjiku na njira nene muno na ringi ningi horo uyu wa SHA ni horo wagirirwo ukirorwo na gitura ni mitaratara iriku akiri nayo no hotuire kana ni mathiite magikinyanagiria maundu maria merire ta Kenya Kwanza mereire Wanjiku ni wega muno gutwira na ithu tukaiga mehoka matiriho nä ngatho mheshimiwa tukwamba guikiria ucio nä mheshimiwa ndanakiuga ritwa riake etagwo biu nä biu gwa kuma kuria karura ä muthaiga thiini wa Nairobi uguo nä mheshimiwa uria ukiri guku thiini uria wakigeirire gutunyita ugeni reke twambe tuikirie hanini mwiroreri ndi nä turacokereria thutha wa ndagika citari kuraya. Ndokudonjo kudunda hizi tago wabuya gare kana nono na niĩ ngetwo Adisia Mwanake tall dark and kind na tukago gucokeria ngatho we mwiroreri wa Inoro TV na wirekereria nĩ gũtunyitĩra mĩaka 10 ya umemerekia na Pure Entertainment tugacokia ngatho ringi na tukauga happy 10th anniversary. Yo beba mimi twende sana Inoro TV itago kokumago. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Letash World Real Estate ni kambuni ikoranire ya wendia wa broti guku bururi-ini na mena migunda miega ungigura na wambiririe gwaka orio. Ni maragwitira Kitengela Plains Phase 2. Ici ni broti cia 50 by 100 na cia mita 500 tu kuma barabara ya Nairobi guthie Namanga. Ciina ready title deeds, cia kundu gukurite muno na iriganitie na cukuru wa University wa KAG na turakwenderia na thogora wa November Black Friday offers wa ciringi milioni 1.3 ukaigirira ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhage kahora na mũgũnda ũyũ nĩ mwĩrigĩre wega. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0709100870 kana ũtũcerere head office Spar Mall 3rd floor room T15. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Jehovah ne moreithi wakwa direke doikieda jage ajara haga urethio inorenye kiduru akadogoria Kwegera Jehova newe mureithi wakwa ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*414#. Inoro TV itago kokumago.
miaka 10 tura celebrate birthday ya Inoro. Inyuothe haria muri mafans aitu aria othe makoretwo makiwalk na ithu thabari ino yothe ya Inoro TV twihaga kuga thank you very very much. Ni mwitwiroreire kondu guothe bururi uyu na nginya nanja. Please receive our gratitude. Ni wega muno tondu korwo ti inyui maundu maya mothe twikaga guku TV-ini atingiri bata tungikorwo tukirorera o twika aca kogo kuma kuri ni mutumia wa governor na ni ukiwe mutumia wa governor not a governor ni dauga ni wega muno to all our fans across Kenya and the world. Happy 10th birthday Inoro TV. Grow and grow and grow. Ginya to celebrate even 100 years. Happy birthday. Inoro TV. Itago kokumago. Nĩ ngatho mweroreri ngũnyitia ũgeni ikerekaini o rĩngĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na iria tũrarora ndũmĩrĩri ya president ya mwaka wa 2025 na thĩinĩ wa studio mwena ũngĩ na ageni akwa arĩa nĩ atongoria athure kuma kaunti-inĩ ya Kikuyu na kaunti-inĩ ya Nairobi na nĩo tũrathiĩ na mbere na gũthũrima tũkĩroraga matanya marĩa makĩrĩ ho ndereti-inĩ ĩno na hihi onao nĩ kĩ mareterera. Reke nyambe njoke kwĩ mũndũ gwĩtwo Oforo ona tukiaragĩrĩria wa Kikuyu. Matanya maingĩ marĩa president na Mũkenya aratanya nĩ maũndũ mengĩ mainĩ rĩngĩ na security ũgitĩri. Tũkoretwo tũhana atĩa? Nĩ tuonete tũgĩcenjia ministers a ũgitĩri matũra-inĩ ũgitĩri ũikarĩte atĩa? Thank you. Security oguo akiuga ĩko ya national government no ndigũkĩaria cia Yoweri Museveni ta my colleagues kuma kũrĩa Naivasha ndaigua mena guoya mũno ndarigwo nĩkĩmetigĩra no gwĩciria security nĩ tũkoretwo na issues cia bandits na of course ũhoro ũyũ ũkĩragwo wa abduction ũkĩfolaga under docket ya security gwĩciria that's an issue agĩrĩirwo ko address nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ ndĩrĩ oimwo nĩ kaũndũ kau atĩ nĩ ma abductagwo na nĩ tũĩ thirikari nĩ ya pronounce ĩrĩa gĩkiuga ndĩrĩ na andũ makĩandĩkĩtwo nĩ thirikari ma abductaga andũ so ketuge kuma rĩrĩa macenjirie Kindiki agĩtuĩka deputy president magĩcenjia waziri wa internal security nĩ tuonete some improvement especially in the urban areas no far-flung areas kũrĩa gũkorwo na bandits issue nĩ ĩra persist na nĩ tũkũ expect address issue ĩyo na nĩ kũrĩ ũnjĩtĩkĩrie njari ũhoro nginya wa recruitment andũ magĩtuĩka recruited nĩ tũronire National Police Service nĩ mararĩ na recruitment this week nĩ tũkũ expect onake agĩtwĩre nĩ andũ aigana marake expect ko absorb but most important peacekeeping taru Haiti nĩ kũrakĩrĩ na nĩ kwarĩ na outcry nĩ ũndũ wa thigari citũ gũgĩthiĩ gwĩka peacekeeping na gũkaga proper communication even mũndũ agagĩthiĩ agagĩkwĩra na kũu na gũkaga feedback njega kũrĩ mũingĩ ũguo maũndũ ta mau nĩ tũra expect address na tũgĩgĩũka ũhoro wa counties security nĩ thiaga ĩgakĩra nĩ marabatara county commissioners malias na county governments nĩ ũndũ wa ku improve security in our counties gwĩciria ĩyo hihi no akĩage ku address ũmũthĩ but moving forward it's an issue ĩkĩagĩrĩirwo ku address o harĩa they meet nĩ tondũ nĩ ũkoraga agĩkorwo governor ndarĩ mwena wa thirikari ũgakora county ĩrĩa hena icigo iragĩthiĩ igatuĩka igakĩhatĩrĩrio. Reke tũthiĩ kwĩ biũ nĩ biũ Nairobi ĩmwe ya county iria tugaga nĩ mũkiuga rĩngĩ kĩnyitithanio gĩtuo ta county matha ya ciothe tondũ nĩkuo maũndũ marakiuma tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũgitĩri tũtekwaria rĩu wana kũrĩa nja ũgitĩri thĩinĩ wa county ũhana atĩa na ũgĩũka nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo uheani wa irio nĩ ũndũ wa cost of living na to irio peke yake hihi matanya maku nĩ marĩkũ? Wambere njuge ũgitĩri ta bũrũri na mũno ta Nairobi Nairobi nĩ kuo mũciĩ ũrĩa mũnene mũno wa Kenya na tiga gũkorwo atĩ a Kenya nao nĩ mabatiĩ ũgitĩri gũkorwo atĩ kũrĩ na honge nyingĩ mũno cia mabũrũri ma nanja NGOs na embassies na UNEP gũkorwo ĩrĩ gũkũ kĩndũ kĩmwe makoragwo makĩrora nĩ ũgitĩri na njuge nĩ ũkũririkana nĩ gũtanyĩtwo mwaka ũkĩte honge ingĩ nyingĩ cia United Nations nĩ gũkorwo igĩũka kũrĩa Gigiri na matingiuga kũndũ gũtakĩrĩ na ũgitĩri
na njuge undu umwe na kaunti ya Nairobi igeretie gwika na ukorwo ati ugitiri ni a national function ya thirikari nene uhoro wa wikiri wa matawa of course kundu guothe gukinyaneire tondu mikora kana akora ni mendete kundu kuria kwenduma no kundu kwagia utheri ikoragwo iri njira imwe ya gutuma matigakorwo magika maundu mao ma uhalifu koguo njuge no kuri matura guku Nairobi andu makoragwo makinyamario na ni ukuririkana mweri muthiru kurari na ndumiriri nyingi na riboti nyingi ati town gatagati kwina ukora muingi muno na gugithondekwo multi stakeholder committee ile yarehire national government na county government ikio no mwaka mekire matawa makiria guku Nairobi gatagati na cio thigari ikinyite itemi uhoro wigie ugitiri na gutigirira ati andu mena confidence ona magethi utuko kana muthenya ati matigikio no njugio no horo wa ugitiri ni gatagati ka aikari ona maafitha a thigari tondu tikiri na afitha a thigari aria mangihota kurora andu othe koguo na andu gukorwo makiheana ndumiriri ciuria kurathi na korayas na thigari ni undu ukiri wa bata muno koguo undu ucio ungi ni turonire ona Ministry ya Interior National Coordination of Government Functions ne maraheanire icigo ithatu guku Nairobi ati Nairobi ta county riu kwina Nairobi kundu kuretwo Nairobi West, South na North icigo ciothe cia ubunge 17 o gicigo kirekirwo ciranyihio nigetha ona ikorwo ni tabarira cia thirikari na muno horo wa ugitiri ukorwo kirorwo na njira ya haraka tondu icigo ni iranyihirio na njira imwe kana iria gituge iyo no imwe ya mitaratara iria ikiritwo na no tukorwo tugithikiriria president Kania ni akuhura ruhonge rwa thigari njeki magirwo kuongererwo mbeca ona recruitment ya were rathi na mbere ni agirirwo gwikirirwo nigetha tukona ratio njega gatagati ka andu na thigari tondu gutari ugitiri ona gutiri andu ingi mangiuka kuigithia bururi-ini uyu witu wa Kenya. Hii kiuria kiu kingi na ndagika imwe nigetha tukorwo tugithie kwi mundu gwitwo Wachira kuma kuria Murang'a niri ndakorio horo wa cost of living Wanjiku ena kindu muhuko twina matanya ati Wanjiku ni gucokerio kindu ndirona ta ndumiriri ukorwo gicokeria Wanjiku kindu tondu gucokeria Wanjiku kindu ti miario gucokeria Wanjiku kindu ni gutigirira atiriri urimi ni urakinyanira tondu riu urimi nigetha urimi no muhaka ukorwo na mbegu na no muhaka ukorwo na fertilizer ni nyonete Kiambu makiruta wira ucio muno wa kuheana tukurwe wa kuheana tucui na fertilizer mitaratara teyo riu koguo ndionete thirikari nene igikirira maundu ta macio tondu uguo raigo horo wa na ndio niki ikuha uranyira ndeto eno horo wa cost of living ni factors nyingi muno tondu miriri tu kurutwo mugathe wa buruto ni wohetwo itemiru ni atwire ni mitaratara iriku thirikari yake ya Kenya Kwanza ikirite kuma mwaka wa 2022 nigetha gutigirira cost of living ya thie tondu irio mutu no ukorwo kirira ithi na undu matiri na mbeca cia kugura mutu tondu mutu uguragwo na mbeca koguo nduri na matanya ma Wanjiku ukorwo agika ikurukirio kindu ndirona andu aria maratwandikira ndumiriri na mundu uretwo Mash kuma Naivasha akiuga ngeithiria ageni acio me studio na ungeithirie MC Alex Boguo mwire ni araruta wira mwega kuria Naivasha no mwire ati kuriona andu mario mai-ini mheshimiwa gwatuika kuriona andu maregeirio mai-ini ndikiwe mugwika atia Joseph Wachira ni mwandiki witu kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a na kini aratunengereria uge wa matanya ma muikari wa mwena ucio kurumirira ndumiriri ya president iria turatanya mathaa mokite Wachira ngikoni na nyamukira mwaro ucio ni waku muno gakwamukira na njira njega muno makiria na ihinda riothe ni arahweno president agitanywo kwariria bururi kuma bunge ndirenda kuigwa kuma kuri aikari tauni-ini ya Keno hihi we ni mariku ngikorwo ukirigirira na bururi we hakuringana nawe ni njitagwo Mwaura mutwarithia wa nduthi guku Keno Murang'a county na ni twirigireire mutongoria wa bururi akorwo akiariria bururi uhoro wa state of the nation na ni njirigireire atuhe uhoro ukonie githomo tondu ni turona githomo ni kihuthiriirio muno ni thirikari ino ikuo na no njuri no ndimurie na gitio ekirire uhoro wigie githomo tondu uhoro wa githomo ni turona makiuoya na njira ya itheru muno
ni turonete minister wa finance akiuga thirikari ndingihota kuthi na mbere kuriha githomo koguo ni twirigereire ari horo wigi githomo na atige kuoya githomo na njira ya itheru guo keri ruta ithu atwarithia nduthi maguta ni aremirwo ni gutuguitheria maguta maturite me 186 tuturite tugurite 186 akorwo ni horo konie mutu matukaine ne waremire kugwa muikarire Kenya ni urituhite muno na irihari no turamona na andu ake makiurura bururi wothe magikaga campaign magika maundu maria mangi magitangaga mbeca nino nyende mutongoria wa bururi acenjie kuma mwikire wa maundu oe maundu na njira iria yagireire oe muikarire wa andu a Kenya na njira iria yagireire na akiariria bururi ri atwire ni acenjetie murutire wake wa wira na maundu moyo na njira iria yagireire especially githomo na ugima wa mwiri mowe na njira iria yagireire na marie uria megutwarithio ugima wa mwiri na njira iria yagireire ni kuringana uria ngona mutongoria bururi kwa kariria andu ndirona ta kaundu ona kamwe ko akira andu tondu hatiri ona kaundu kamwe ahingitie kuringana hire to muthuje to muthute na andu munene muno ndirona kaundu ona kamwe atohingeirie koguo na uko akiaria ri ndirona kaundu ona kamwe ayoteire ithuĩ riria eriga kwaria ni aririe horo wa mutu wa ngima kugwa thogora ni akite manyumba na gatagati ka maundu mangi uhoro wa mutu wa ngima kugwa ri ni mwana ichi uri magabebe tuwe uri magabebe na uhoro wa kuga toro wa nyumba ri nyumba abandu bacio itaoteire ithuĩ tunabatara tuhuthurie maundu maikuruke tutio kwa tax iguru muno onegetha bururi tuikena bururi witu ngatho ndikirerie na mutwarithia uyu ungi wa nduthi haha na njira nguhe maoni maku president akiariria bururi umuthi kuma bunge kindu kia mbere ke njuge ta bururi tutiri andu hega tondu ndarikane ndi ya uru maguta twanywaga 159 heigira yatwirite ni gutugwithire maguta na umaigira ndari agwithia agwithagia na ongeagira na ciringi ta 10 akagwithira na ciringi 2 ko hau ni gutukua wana akorwo na kindu ta linda mama ni egutirie tari atumia tha ici mundu athi kugia mwana irabidi ucoke mufuko na thirikari ya uru ni aturiagira koguo hau muruno ucokete thutha na muturire murito ngatho na ni uge wa jeshi ya nduthi kuma tauni-ini ya Kenongi gucokeria mwaro ni njitagwo Joseph Wachira ngatho Joseph Wachira ntwakeigwa uge wa muikari wa Murang'a maruga maguta mario igana ria 86 matiro magwithio na rio ngiarakio gutire kindu kigeni etereire gigukorwo gigithi na mbere ucio ti uge wakwa ni uge wa muikari wa Murang'a Kate ground ni gwirauga dio studio mwena waku marauga atia Thank you ikua na tokwerera hau na no mbere ya njaritie nage ni nyambe ndambure andu amwe marathie na mbere gutwandikira ndumiriri ni ndrona Elizabeth Irogwe kuria mwena wa Juja na Elizabeth aranjira ndimugeithirie James Foro ucio ni muheshwa waku kwao akiuga ati ni arutire wira mwega gukinyaniria kuria St Joseph Mlolongo atogithi na mbere ndrona Rajos na araiga aratirore kuria Naivasha Lakeview akauga ati kwina andu kuria Kihoto mario jana mahutitio muno ni thina wa mai na no ende MCA wao Alex akimere going forward niki magwika Alex nya ukorwa gitucokeria kiuria kiu na togithia na mbere oho no ndrona mundu ngiarauga Kate Geithiria gacingiri John no mwire ground Joro security ti kwega todo roine muno roine rwa Darugo in 3 months adwana ni monekanite atumia eri monekanite thiini wa roi makuite nake kamwana gagatigwo nake mudrume umwe akeitira hakui na roi gacingiri na utwira kuni mwena uri kuno uria maundu makihuana na oho no ndrona Rose Gacaja nake kuria mwena watu endane kuni Gilgil ndrona Kafue Murang'a na andu angi muragithie na mbere na gutwandikira no guthi na mbere guthoma ndumiriri cianyu na hau ni tukwanjiriria Alex ugitwiraga niki Kihoto kana kwina hope kuri andu acia Kihoto tondu ni nyonete ndumiriri cia andu ingi muno makiuga ati ni family nyingi itwikite displace kana ithamitio kwao nundu wa mai maya otugetagirira ndumiriri ya president andu acio nao mena mwihoko juge wa mbere Kihoto kwina thina na thirikari yothe kuma national government na county government riu thaici no mwaka manyitane tondu ku displace andu ngi makiria ma 10 ti kaundu ke raithi ona budget ni na ikuru tugibanga tutiabangite kaundu ati handu tungithi kuthamia andu makiria ma 10,000 na juge county o ikigeragia ri next week but one
nĩ ngũkorwo ngĩtia statement bunge-inĩ ya Naikuru na statement ĩyo nĩ ngũkorwo ngĩmĩtwara back to the people ngĩũria county kĩrĩa ĩkĩte njuge county apart from gũtũhe ngari cia gũthamia andũ of which nĩ tũhetwo trucks ta 10 na hena arĩa county ĩrĩhĩire nyũmba gũthamia no tie andũ aingĩ mũno njuge nĩ tũgũkorwo tũgĩtia full statement ũrĩa thirikari ya county ĩrateithĩrĩria andũ no njuge at the end of the day kĩhoto nĩ a national disaster o ũrĩa tuonire disaster ya maĩ mahiũ ĩgĩcugurĩkĩrwo atĩ nginya president mwenyewe nĩamekire comments on the same na akĩmake even a visit. President Ruto nĩagĩrĩirwo gũcera kũndũ ta kĩhoto nĩ tũronete disaster ĩrarĩ kũrĩa Marakwet Marakwet nĩ kũrathirwo nginya na ndege no kĩhoto tirio na ndege ĩmwe ĩraingĩrire at the moment no kona andũ nĩ very frustrated tondũ marona me very disowned by the government na andũ aya matirĩ na mwĩhoko ũngĩ tondũ this is the current government no mwaka ikĩondũ koguo njuge nĩ tũkũnyitana na andũ a kĩhoto niĩ njikarĩte kũrĩa maĩ-inĩ nginya ngaigua nginya ngaturwo nĩ maniũrũ makwa ngakorwo tarĩu ona thaa icio ngĩthikĩrĩria ndĩna homa niĩ mwenyewe tondũ for the last 2 weeks ngoretwo ndĩ maĩ-inĩ macio throughout nĩ twarĩ na Mboci na Citizen TV o kũu maĩ-inĩ macio guo nĩ tũgeria gũkava Red Cross nĩ marageria ũrĩa mangĩhota no tũtirona ũteithio ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinya kũrĩa ũguo tondũ the next thing tũkorwo tũkĩona ikuũ kũrĩa ũguo thaa icio iboko ciumĩrĩte nginya ciragĩa ciana nyũmba-inĩ cia andũ at the moment cioro nĩ njihũru kũrĩa ũguo koguo cholera na typhoid rĩ ĩgũkorwo ya igũrũ mũno njuge ndirĩ ndĩrona the full commitment of the government na andũ arĩa nĩ andũ masapotaga thirikari koguo njuge ta area MCA njuge I'm still disappointed ati ona ministers at the cabinet level ndirĩ ndĩraigua makimake a commitment ya gũteithĩrĩria andũ aya ndirĩ ndĩrona even a national minister CS Roko wagĩrĩirwo gũkorwo ekũu ti gũkorwo mbere thaa icio ũguo mbere I don't know mbere what mbere north kũu mbere matirahitaji ministers makorwo mena kũu thaa icio ũguo even the deputy president thaa icio magĩrĩirwo gũkorwo magĩcugurĩkĩra andũ arĩa mena mathĩna thaa icio ũguo kũrĩa akĩhotwo at the moment koguo kuma next week nĩgũkorwo ngĩtia statement at the county level no tũtirĩ tũrona ũteithio at the national level na njuge niĩ ta area MCA hatirĩ handũ ndĩrĩrwo atĩrĩrĩ nĩ thirikari tũbangĩire andũ aku no na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere gũkorwo twĩna tũkĩdemand atĩ tũheo the fair share ya national disaster response kit ĩrĩa ĩho the same case with the county koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩtia statement bunge-inĩ ya Naikuru na minister wa disaster kũrĩa ũguo CC wa disaster kũrĩa Naikuru nĩ agũtũnengera the full statement na hau tũtigũkoma na tuge national government matũteithĩrĩrie mũno twende President Ruto kũu ũguo no mwaka ũcere na ũke na ũteithio wa andũ arĩa mekũu ũguo. Aya thengio gacingĩrĩ tũgĩũka kũrwe nawe no tũtarĩrie hihi nĩtũigua maũndũ marĩa marahanĩka kĩhoto nĩ tuona nake Wachira agĩtũrehera uge wa Ikaria Murang'a makiuga atĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩa igũrũ na president agĩũka kũheana ndũmĩrĩri yake wakora nĩ ta maguta ma nduthi nĩ merirwo atĩ nĩ makũgũithio no marĩ igũrũ no ona tũkĩrora maũndũ macio president nĩ akoretwo agĩtĩtĩrithia atĩ gũkinya mwaka wa 2055 arenda gũkorwo atigĩrĩire atĩ kana arenda gũteithĩrĩria harĩ gũkinyĩria bũrũri wa Kenya first world country no twarora thaa ici mĩaka 30 mbere ya tũkinyĩte hau mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri nĩ maingĩ ta ũrĩa tũrakĩigua uge wa Ikari we kũringana nawe nĩ ũrona ta tũngĩkinya kĩoneki kĩu na makinya marĩa thirikari ihinda rĩrĩ rarĩra no mateithĩrĩrie Kate wamenya ndeto gutetera Ruto ni undu muritu muno gutetera Ruto ona ndiramaka muno kuigua ecimua makiaria ndeto ati cia uria Ruto ebwega ngarigwo muno no ringi kwao ni mwega gwitu Naikuru gutetera President Ruto ni undu urituhite muno wa mbere he mutungatiri murata wakwa muno wi haria Ranet etagwo Reverend Nahashon Thu wa Mundia anjiraga atiriri ungigia na maundu maingi urabatara gwikari wagirirwo kuoya karamu wambe wandike list priority tondu wa meka mothe ri ni megugwita riu ri president witu ri okire
arenda arikie nyumba ciothe iria ciothe cianabangwo gwakwo ni ma president mana maria mamwambiriirie nyumba iria Kenyatta endaga gwaka, nyumba iria Ruto endaga gwaka na iria nyumba iria Uhuru endaga gwaka, nyumba iria Kenyatta endaga gwaka na iria Kibaki endaga gwaka, Ruto arenda aciake within miaka 5 akorwo arikitie. Health akorwo ni thibitari iria ciothe ma president mana matahotire gwaka arenda aciake na miaka 5. So maundu mau mothe bara iria ciothe ciabataranitie gwakwo kana ciendagwo gwakwo Kenya ciothe Ruto aratwira cikuthira ciothe. Riu wambiriria kurora rimwe ri ukona president witu ri na niguo na advisors aingiri fiu athuri ciothe maikaraga cabinet magaikara oguo magacira fiu magoka gutuhenia fiu. So ndeto cia gute kuga ati he kindu tura expect na nikiona mundu wa Murang'a hari akiuga tutireterera atwire maguta ni mekugwa, tutireterera atwire garama ya maisha ni gucoka. Tariu haitu twina farafara ya Biston guthie na Isuit, farafara yo yokire kiraunchuo na ndege inya cia guthie hau golf hakuhi na haitu muci hau golf, ndege ciokire inya ma minister mothe Mudavadi andu othe magiuka hau magitwira na matinga mari teraini uguo kwanja matinga mari maingi muno na matereba na andu na tumichaina dikani gukomborwo tukomboragwo tumichaina tugoka hau riu tumundu tuikarite hau ithu tukiuga ithui ni twahona thaici bare gutiri undu iri yeko riu muikari ucio wa Njoro ri na nionire na kwari 2023 ri na riu ni 2024 irathirire ri 2025 ni we no ri oka fiyo gutwira haria umuthi ati Kenya ni gukorwo first world. Asha haya number 2 turereirwo fareno ya Rironi ino ya Mau Summit ona twacererwo ni tondu twina Alex fareyo twathie twakwama urathie wakinya girigiri ni nyitanire ungikaingira na guku ni nyita ungikakinya na Ivasha handu ungiuka na mathaa meri urakora turoka na mathaa 5-6 na rimwe andu nginya ni mararaga tweritwe kambiriria mweri wa 8 mweri wa 8 turaheo ga story ni Chirchir CS wa farafara aratwira mweri wa 9 ugikinya uguo igukorwo ikianjia turaikaranga ningi turerwo nona mweri wa 10 uguko ni urathirire riu twi mweri wa 11 ndeiguire akiuga ati riu ni maria na contractor na ni marikia kogo tutire na mwihoko mwega ati ni tuguteithika na maundu ma Ruto na kiama giki giake kia UDA tondu ni giokire ri kiama kiu arora ri ni kiega ota gigikuo katungiuga ati it is good as ni kiama already githiru uguo na mundu wothe ndangithie kurugama na kiama kiu ona turahoya cio andu ya mbere icio muthie muturorere muno mutigatu hetukiria muthende ucio. Thank you ucio ni John Gachigire ucio ni uge wake na mwiroreri ihinda-ini riri tukamba kumuka o hanini twamukira matemo ma mohoro ni turacokereria. Tachia hao mwiroreri wa Inoro TV kuma muci munene wa Beijing China goya mweke uyu gugucokeria ngatho we ukoretwo ugitwarana na ithui ikinya kwa ikinya miaka 10 ya umemerekia wa ceceni ya Inoro TV kuma moboro o nginya tabarira eginyaniru na tondu ndugu ni makinya ngakwivoya uthie na mbere na kukinyukia na ithui na tuthie na mbere na kunyitanira bururi-ini wa Kenya majitaga Mase Wadia wa Muriithi ede muci munene wa Beijing China diretwo Shishi Shaho uguo ni kuga muiretu mukeni. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Akenya kũruta mawoni ngũrani mbere ya ndũmĩrĩri ya president kũrĩ bũrũri. Meharĩria maithurano nini kũnyita thing'a maratathi maithurano magĩkinya bũrũri-inĩ. Aikari a Gĩthũya Gatũndũ ya mũhuro gũtara hathara thutha wa thingo cia huhĩrio cia ndemu ya Karemeno Tukuna. Na mudio tena kanyamu uone athĩnĩkaga mũno tondũ we kĩatĩka wa bamĩrĩ yake na rĩu haha tũkinyĩte ũguo twĩ thĩ mũno kĩmũhuko tondũ mũndũ agĩociga kĩndũ nĩ kĩraga o maũndũ maitũ bũrũri-inĩ
uwo tuli ari na niwe muthuri atari kanyamu ni kidini wa ciana ciake ni akorega ari na bayimu na wagi wa mbeca kuri arume kugiritania na mathina ma meciria maria maragomira aingi ao. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Moriaga, jetagwo Peter Gichuki, chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja magorete migunda na Top Care. Undu oyo okinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Mafarafara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. This festive season, let your love story take flight through Istanbul glowing streets and Cappadocia's timeless skies, because togetherness deserves a destination as unforgettable as your bond. A journey that feels like falling in love all over again. Enjoy 8 remarkable nights in Turkey from just $2,280 per person sharing. Explore culture, color and charm. And yes, you can pay with our Lipa Pole Pole plan. This December, make time for love, laughter and discovery. View Travel, moments that matter, memories that last. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri. Tucerere wabici-inĩ citũ Regis Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Niĩ no nyende gũkũngũĩra mĩaka ĩno 10 ngiuga nĩ thengio mũno nĩ andũ arĩa macavaga irio iria tũrugaga gũkũ Inooro Newsroom. Twaruga irio na nĩcio news mbere harĩ anchors arĩa macavaga irio icio kũrĩ mwĩroreri. Ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ tiganeo na tigane image yao tũtingĩre harĩa tũrĩ, no nao arugi a irio ambao nĩ reporters na ngamacokeria ngatho mũno, na reporters acio othe nĩ makoragwo na timu ĩrĩa ĩthũrimaga mohoro, my editors. Thank you very much for what we've done for the last 10 years. Na ngacokeria ngatho mũno correspondents aitũ kũrĩa ground. Neo matumaga hĩndĩ ciothe mwĩrori ena kaũndũ nĩ ahotaga gũkinyĩra Thuku Kĩrĩnyaga, agakinyĩra Mbogo kũrĩa Nyĩrĩ, agakinyĩra Werũ Gatũndũ, agakinyĩra Mandi kũrĩa Mombatha. All our correspondents, thank you very much. Wĩra wa mkondo mũkĩruta na tũkinyĩre
nitwacokereria mwiroreri tuthie na mbere na ndereti tu no enderere ni ikereka ria muthia kuria tukorwo tukimurika ndumiriri ya president iritanyitwo kurekererio cikihanda thaa 8 na tukirekereria Alex nitoigwaga cingiri mbere ya tuthiite break ya kiuga ati ni mwacererwo nundu wa barabara ya Rironi na Ivasha na Mau Summit nundu wa muhatikano no tukiri hau president ni akoretwo akiendekithia kigina kia ukuria kiria areta infrastructure fund nurona ta kigina kiu kingioka guteithirira na makiria kuona akoretwo akiuga ati kigina giki kiagathikwo ni umwe wa maundu maria arenda mbunge umuthi ihitukie niguo iteithire kigina kiu giteithiririe hari waki wa mabarabara ni kigina urona ta giguteithiriria going forward no njuge barabara ya Mau Summit Rironi ni turenda muno yakwo no njuge onegia kagwo tondu it will be igukorwo ya agenda njega muno kuri ithui ta aikaria na Ikuru tuturaingira Dithemba no hena andu aingi megukoma barabara iyo tariu 20 kuma 24 kuma tariki 20 ngina 27 hena andu mariagira Christmas barabara-ini iyo na njuge ona safari yoka bado tukorwo tuhana uguo njuge ni turenda barabara iyo ithondekwo no njuge kigena giki president ako enact ti kiega tondu uria wina pay slip no we gutinio mbeca ici nitwambire kwi housing levy tukiingira mwena wa SHA thaici na tuingira haha kuga infrastructure kigena kia infrastructure either agoithie kia nyumba agoithie kigena kia nyumba twake mabarabara tondu mabarabara no mateithie andu aingi makiria ma nyumba according to me kogo ni priority oria gacingi auga priority ciake nicio agirwo gubanga muthenya wa muthi hena taarifa nyonete muno cia arimu wa JSS Junior Secondary School aria mare interns na njuge mwalimu akiuga ariho 17,000 ni ruo ruingi muno na njuge president no mwaka ariririe andu acio na no mwaka amahe gutu tondu andu acio maga kuthikiririo meukona depression umuthi gwakwa tariu kuria Kayole na Ivasha hena andu aingi muno merutite muoyo umuthi uyu ndiraria uhoro wa andu makiria mana at the moment agiko yo ni wodi imwe gicagi kimwe andu makiria mana mareruta muoyo ri ni undu wa disparity about life. What about the entire country? What about the entire county? Njuge president hau no mwaka aturore jire andu akwa Alec View wira no turathi na mbere kuruta magirora kuria Kayole barabara no cirathie wega na njuge ona connectivity ya thitima no tuguthi na mbere nayo na njuge mwaka-ini ukiambiriria tuko tukirora ati mheshimiwa governor atwerire rami okuria Kayole tuko tukimithondeka no hau no guthi na mbere guthingata governor ateithiriria andu akwa akuria Kihoto tondu ni ruo ruingi muno ndina ruo na andu aingi mathamire kuria Kayole na Naivasha o yothe oria hana kugo njuge ni kaundu karahutia muno ka kuria Kihoto na no nyende ona newsrooms ciothe kana media stations ciothe cikabe story no ya Kihoto tondu ni a very desperate story na tutigeterere haria ikuo cie kwambiriria niguo tuke tuge ati andu aya mekire magika tureke bice o tene na njuge indo iria twereirwo ciothe including waka kiharo ya kuria Kihoto no twetereire Naivasha in general ni turahitaji gukorwo na a stadium, a big stadium o haria gwakwo yakwo tondu tutingikorwo na sub county ina makeria ma andu 300,000 tu 400,000 no de na stadium o any tugere horo riu kogo no njuge hau ne tugukorwo tukihoya muno njokerie andu akwa ngatho muno na ndimere ona ndauma haha studio ndiracoka ku Kihoto na hoye aria me kuria mbere north matige gutengerania ku siasa cia na ku uguo macoke moke gwakwa tiate rigijie ikarathi o ikarathi athi kuhoya kura farafaini wathi kuhoya kura farafaini kiundu kiria magiro gukorwo magikatha ici uguo ri ni moke ground ta kuria Kihoto tuteithie andu acio tondu andu acio nio mafatarite uteithio mbeca icio cikuria mwena wa mbere north ri andu akwa mangiciona ri message cirona haha thaici mutingiciona tondu andu ni megukorwo marithikite na makenete. Thank you. Mwiroreri ucio ni Alex Bogwa ucio ni MC wa kuria Lake View Ward kuni county ya Naikuru na oho nowe chair wa committee ya budget county neo ya Naikuru hinde-ini riri gacigiri tukio ndagika igiri tu ukorwo kiuga uhoro
Kate ni gwenda gucokia ngatho kwanza ni undu wa guka guku no ngiuge tutiramakio muno ni Museveni ati ni tondu twina ikuru ati ni ithuĩ tukanjĩrĩrio no ni wega tumenye sovereignty ya bururi bata muno. Undu wa kerĩ gwenda kuga twina andu ogĩrĩru muno na maundu especially mogima wa mwĩrĩ. Tariu Njoro ni twari na tagwo CEO wa NHIF witagwo Geoffrey Gitauka Mwangi na ni atongoririe NHIF wega muno na akirehe maundu metagwo Linda Mama na agicoka akirehe maundu maingi muno ati thibitari mutumia wothe wari na mwana ainukaga uguo na ndari haga onaki. Koguo no wega turie President Ruto a consult andu tacio andu mena experience ya kumenya maundu ta mau tondu riu mundu ucio ari Njoro aikaraga Njoro na ni mundu ungihota kuhurirwo thimu na consultwo uhoro wa SHA na ateithie thirikari. Undu ungi wa keri ni gwenda kuga ni kuri na uhaguku wa ugiteri muno itura-ini ritu ria Njoro na ona to kuu Sunrise ona Jawatho na matura maria mangi mothe ma Njoro industry area na kuna Biston kwina mathina maingi muno ma Njoro na Njoro ni very sensitive mungiririkana hindi ya post election violence kuu nikuo maundu macacĩire muno na tutingĩenda tucoke hau hakuoya security itu kana kuyoera ugiteri witu na moko maitu. Koguo ni tukwenda tutwihoe turorerwo hau turie Murkomen na Joy ihinda rĩrĩ tukumuria oke Njoro arore kuma OCPD kuma OCS kuma DCC andu acio othe marorwo niki kirathie na mbere tondu kuragwo kwa andu acio especially riu kana kau Keti ngugite kana karoragirwo ka miaka 14 na koragirwo na ni kamukurino kwanza kari na nginya Biblia kaumaga kanitha na ni sad. So it is very shameful na ni undu muru muno. Undu wa muico njuge andu a Njoro muigua wa gwithesha nduiragwo ni pole ni tueonera maundu maria mothe twikite andu aria twatumire kuria iguru twamatumire magatuthuire uki na hindi ria mambatire muti iguru mundu aikirie uki kanua uri ungi mundu ucio akiunyitana guoko uri ungi akinyitana guoko guku kungi magicoka magiikia uri ungi mihuko twageria kumandirira twi guku thi matuikurukirie uki gutire uki tuonaga riria tuguka tumwire turenge muti nigetha ithuothe tutharane uki ucio mwitikire kwiumiria nigetha tutharane ithuothe uki ucio no tuigane. Koguo Keti ndauga ni thengio muno ona ni undu wa kunjita guku na no ngoka ringi twarie ni tondu kwaria ni kwendana. Thank you so much. Thank you. Wirarĩria ni John Gachigiri ni muteti na muthathauri wa mwathanire na no akigwa ni wakuma ku kaunti-ini ya Naikuru. Na Handro na Agnes akiuga we mwihoko wake ni ati kiria kuigwa ni maundu megie githomo ugima wa mwiri no ugitiri tondu bururi ndurathie wega. Na Douglas Kahiona endo na ndumiriri yaku o hamwe na Esther Kimani na Zablon Njuguna ihinda-ini riri ikwa mwaro niguo mukoro mukirekereria mwena ucio. Nĩ ngatho Kate nĩ twatwarana inyuĩ mwena ũcio wega na twakĩigua mũndũ aikia ũki mũhuko mũtĩ ũgatemwo tũkaũtharana tini ndakiuga nĩ Mheshimiwa Gachigiri na ithuĩ mwena ũyũ twĩna ndagĩka ta igĩrĩ cia gũkorwo tũkĩrĩkia na tũkũrĩkĩrĩria na ciugo cia mũico twambĩrĩrie harĩ Mheshimiwa biũ gũthiĩ na mbere hihi nĩkĩ Akenya megũtanya na nĩkĩ kĩngĩ macenjeria mũtũrĩre ndumiriri-inĩ ya ũmũthĩ nĩ kiu kĩngĩkwo gĩkorwo nĩ gĩgũcenjia mũtũrĩre magĩtiga kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ twetereire kĩngĩkorwo gĩkĩrwo. Ngwĩciria Kenya ithuothe harĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya president o ta mũtugo o ũrĩa tũkoragwo tũgĩthikĩrĩria o ta mũtugo tutarĩ na matanya maingĩ mũno tondũ nĩ ngwĩrire mĩario gũtirĩ kũndũ kũnene ĩngĩtwara mũndũ o tiga mĩbango nĩ tũthikĩrĩirie mĩbango yanerwo no ĩkaga gũkinyanĩrio. Koguo no mũthĩ ti atĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno no mũtugo ũrĩa ũkoretwo wĩho wa kũheo matanya na mangĩ matakinyaga. Rĩrĩa hau ngĩkiuge ũhoro wa kĩhoto ũguo Mheshimiwa waria ũhoro wa kĩhoto no njitĩkĩrie njuge kaũndũ kamwe njuge ũguo kũrathi kũu rĩ nĩ kũgonderera gwa thirikari nene na thirikari nini tondũ iria rĩu hĩndĩ ĩrĩa njia gwĩka atĩa kwaraha korwo kuri andu mathomete guku bũrũri-inĩ moĩ atĩ ũrĩa iria rĩkoragwo rĩkĩbehave. Koguo ndona Mheshimiwa na mũrigo mũritũ mũno atikũmwarĩria ndĩramwarĩrĩria no we ndakoragwo na kĩgĩna gĩake kĩgĩna kĩna governor wa Naikuru na mũndũ na national government. Ũndũ ũcio ũngĩ niĩ kĩhonia kĩa andũ a kĩhoto kĩrĩa ingĩona korwo Rigiji no ahutio nĩ Ngai
ahenyuke ku ithaa rimwe no tuone thirikari yothe yaitĩka kĩhoto nĩ ũguo nĩguo ngwĩciria kĩhonia kĩrĩa ingĩhe andũ acio tondũ wathani ũrĩa wĩkuo kĩrĩ na mũtugo wa kũmũbuata handũ hothe athiĩ kana ingĩra mbabu nĩ wacio ona matarĩ na bata ona wa gũgĩthamba koguo nĩ andũ a kĩhoto na ndeto ĩno na ti ya gũtheka tũhoe rigijitu kũgĩe na kaũndũ tuona ĩkorwo nĩ kanitha arathiĩ kũu Jeni wa Kĩharamwĩte no tuone ateithĩrĩrio othe a thirikari no magĩthiĩ kũu tondũ ũcio nĩ mũtino mũnene mũno nĩ wagĩrĩirwo gwĩtwo national disaster gũtigakorwo atĩ Elgeyo Marakwet kuoneka ũndũ atĩ kũu nĩ kũrerwo atĩ nĩ national disaster no haha kĩhoto rĩrĩa makiri ma andũ me maĩ-inĩ na no magĩe mĩrimũ no marĩo nĩ nguhũ kana ing'ang'i kana kĩ na maũndũ ta macio ndĩrerwo microphone yaku hena kaũndũ nĩ gũkorwo ĩgĩthondekwo na ĩgĩthondekagwo rĩ tondũ tũtirĩ kĩhoto no andũ aya kĩhoto nĩ a Kenya rĩ Mheshimiwa Hari nĩ akorwo akiuga nĩ ateithĩtio na rori ta 10 hihi thirikari cia kaunti iria ingĩ nĩ ikoragwo na kĩgĩna tiga kĩu gĩa gũcenjia transport nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mangĩkorwo magĩkĩra andũ gũcia watho ndiũ kana bunge yao nĩ ĩthondekete watho ũcio no tarĩu ithuĩ nĩ tũkoragwo na emergency fund ĩrĩa mũtwaraga bill bunge na mũka enact emergency fund na kũringana na regulations cianyu mũgakĩhũthĩra mbeca mahinda ta maya uguo watho ũcio nĩ ũkoragwo ho nĩ tũhetwo rũtha rwa gũthondeka mawatho ta mau na kaunti nene ta ya Naikuru ndigwĩciria no yage koguo gwĩciria nĩ magĩrĩirwo makĩũria na ndamaka kũigua ndarari ũhoro wa governor because agĩthurĩtwo county government na mena mbeca ciao nĩ maheo mbeca nĩ exchequer na nĩ marogotaga magoti kuma kũrĩ aikari a Naikuru ona thirikari ya county ĩna mũrigo wa kũrespond ũhoro wa disaster na emergency no county nyingĩ gwĩciria cina mathĩna motongoria tondũ na Kiambu ta emergency fund tũheanaga mbeca no ũgakora kwagĩa mĩaki kana kwagĩa emergency mbeca icio ikegucia tondũ governor witũ athiaga o kahora ndakona ihenya no ndikĩũĩ kana kwao nĩguo gũkĩhana gwĩciria nĩ mekwarĩtie ũhoro wa bara ya Rironi Mau Summit nĩ wega ngwete ikua atĩ ithuĩ andũ a Kiambu ũndũ ũmwe tũroiga tũtigwĩtĩkĩra andũ a Naikuru na andũ a Rũgũrũ atĩ makĩrwo bypass igoka igatũtigĩra maĩ mĩciĩ gwitũ igoka andũ makuagĩre bara magĩkĩra tondũ tũtiheagwo service rents uguo those are some of the issues tũroiga na nĩ twandĩkĩire Kenha tũkamera mũtanaka Mau Summit Rironi Mau Summit mwambe mũrĩkie Waiyakiwe na mwambe marĩkie Southern bypass interchange ha Gĩtarũ na Zambezi tondũ andũ a gwitũ kũrĩa Gĩkũyũ harĩa kĩanda kĩa reri makuagwo nĩ maĩ nĩ tondũ atĩ nĩ tũrenda kũhũthĩria andũ magĩthi Christmas atĩ nĩguo matengerage tũtigwĩtĩkĩra atĩ tũhũthĩrie andũ a Rũgũrũ na andũ a Naikuru na Naivasha na nĩ wega nĩ we have our brothers and sisters there no tũtanakinya hau proper impact assessment nĩ tũroiga na tũkanĩrĩra na kayũ atĩ no nginya proper impact assessment tuonio mitigation measures na ituĩke implemented tũtanathiĩ ũhoro wa Rironi Mau Summit na nĩ tũra expect president akĩaria ũhoro wa infrastructure ari ũhoro wa Kiambu Road nĩ tondũ Kiambu Road ũikaraga mathaa mana na distance nĩ nyinyi mũno ũgĩũka Nairobi ĩtuĩke dual carriage na kũrĩkia between haha ABC gũka Gĩtarũ bara ĩyo nĩ gũthiĩ nginya Rironi bara ĩyo nĩ ĩrabatara ĩrĩkio nĩ tondũ nginya matawa matirĩ mekĩrwo nĩkĩo wonaga kwĩna accident ya andũ magĩkĩra na twakĩrwo njuge ndikana nĩ gũkĩnjokeria ndirihe ndĩrenda ũtirihe na second 30 njuge andũ a Kikuyu andũ a Kid Farmer tũcemanie Saturday tũkĩ-launch bara ĩrĩa ĩragĩkĩrwo rami harĩa Riverside na tũgũthiĩ na mbere kũmũtungata na apologize kũrĩ andũ arĩa maheirwo fomu cia basarĩ mweri wena governor arĩ ona ceki icio no arebanga ũrĩa ekũrehe na nĩ njũĩ nĩ akarehe Januari uguo andũ a Ũndirĩ na Thogoto no tũrathiĩ na mbere tũkĩmũhangagĩra ũhoro wa thibitarĩ na bara mwaka ũyũ gũka nĩ njũĩ nĩ tũgũthondeka bara icio thengio andũ a Kikuyu nĩ ũndũ wa kũhe wĩra ndĩmũtungate asante sana nĩ ngatho ũcio etagwo Mheshimiwa Kamau Boro kuuma kũrĩa Gĩkũyũ nĩ akĩarĩrĩria ũhoro wa Gĩkũyũ nĩ mwakĩigua ceki irio na gavana nĩ mũkũnengerwo arĩkia tũthiĩ kwĩ biũ nake akiuga ũhoro biũ na second 30 tu ndigũcoka kĩhoto ngũcoka ũhoro wa mabarabara nĩ tuonete mabarabara magĩakwo gũkũ no makagĩrwo andũ arĩa marahĩtũka tĩkari ona ithuĩ no twĩre rũhonge rwa Kenya tondũ nĩ mareharĩria gũthondeka barabara ya Kiambu Road nĩ wega ĩthondekwo na ĩtigĩrĩrwo atĩ ndĩrathondekerwo atĩ andũ arĩa mathiaga Kiambu mũndũ wĩingagĩra Mũthaiga mũndũ wĩingagĩra Runda mũndũ wĩingagĩra Thĩndĩgua Ndumberi acio makorwo makĩrorwo tondũ nĩ ũkuona na barabara ĩrĩga kũthondekwo ya Western bypass kuma Rwaka nginya Ndenderu ndĩathondekeirwo andũ a Ndenderu yathondekeirwo andũ arĩa mahĩtũkagĩra barabara irĩkũ icio koguo icio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kũrorwo wa mũico no nyende kwĩra andũ a Karura rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩheana bursary forms harĩa Raisa kũrĩa Gĩthogoro koguo no twĩre andũ othe a Huruma
andũ othe a City Park na matũra macio makeyumĩria kuma themwe cia rũcinĩ nĩgetha tukorwo tukĩmahe form cia bursary. Na thengio mũno nĩ tondũ wa gũgĩtũnyita ũgeni mitambo-inĩ. Nĩ ngatho nake ũcio etagwo Mheshimiwa Fiu kuma kũrĩa Karura gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Na toguo mwakĩigua governor ndakĩigua makĩrĩ na maũndũ na ndiũĩ ka president nĩ agũkĩarĩrĩria maũndũ maya Kate. Twakĩigua kũrĩa Kiambu ceki cia bursary cirio na governor kũrĩa kaunti ya Naikuru na kwa andũ marĩo maĩ-inĩ no waigua governor Susan Kĩhĩka nake akĩrĩ na kĩgĩna andũ acio nĩ marorwo othe nĩ a Kenya. Tũgeterera ndũmĩrĩri iria president agũkorwo akĩrekereria mũgĩe na wĩroreri mwega. Ndiramenya mũndũ ũgwĩtwo Wandia makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Maina makĩrĩ cemba kũrĩa kuo nĩ megũkorwo magĩtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere. Ngai wa muoyo akũrathime tũcemanie mũthenya ũngĩ niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Ikua wa Boci. Ngatho cia mwenya Ikua kuma mwena ũcio ha nĩ tũkorwo tũgĩtirĩhĩra ndereti itũ na ũhoro ũcio wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit ngwĩciria nĩ tũkũbangĩra tabarĩra ĩmwe twarĩrĩrie tondũ nĩ ũhoro ũrakĩhutia kaunti itiganĩte no gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũkamũcokeria ngatho inyuothe mwagĩkinyanĩria ũmemerekia ũyũ o hamwe na inyuothe mwagĩkorwo mũgĩtwĩrorera ngamwendithĩria mĩaraho mĩega niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.